VAT, marima mothe marĩa andũ mahũthĩraga kũrĩra VAT nĩ mekũhingwo. Kũratuĩka thimũ citũ nĩ irĩcũthagĩrĩrio ũrĩa mũndũ aramũkĩra mbeca na aratũma mbeca, nĩgetha angĩkorwo ndũrĩhaga igoti ũnyitũkio. O ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa me nyũmba makomborithagia nyũmba icio ciothe cia gũkomborithio, KRA nĩ ĩgũciĩkĩra gĩkabũ-inĩ kĩao, nĩgetha mwene manyũmba macio akorwo akĩrĩha igoti rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ndeto cia andũ megwĩtwo Azimio ciĩkĩrĩtwo nĩ ngathĩti ici cierĩ. Azimio makiuga atĩ nĩo macindire gĩthurano gĩa president kĩa mwaka wa 2022, makiuga server cia IEBC ihingũrwo, na cingĩhingũrwo cithũrimwo nĩ kũmaka mũkamaka. Azimio marauga nĩo mahotanire gĩthurano kĩu, no ĩndĩ IEBC na magoti makĩrega servers icio ihingũrwo. Marauga hatirĩ gĩthurano kĩarĩ kuo, warĩ ũici mũtheri, nĩ kũiywo maiyirwo kura ciao. Acio nĩ andũ megwĩtwo maazimio, nĩo mararagia mũthenya wa ira. Ndereti ĩrĩa kana mĩario ĩrĩa ĩraririo nĩ Stephen Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper na Martha Karua wa kĩama kĩa NARC Kenya, makiuga warĩ ũici mũtheri. Ndeto ingĩ nacio ndĩraciona haha ngathĩti-inĩ ya Daily Nation cia ũici, robbery, andũ magathiĩ kũiya mũciĩ ũmwe kwĩ kũrĩa Naikuru. Mathiĩ kũiya, mĩici ĩno ĩ wĩici-inĩ ĩke ũmwe akona mũruti wa wĩra wa mũciĩ ũcio, akagĩa ndũgũ ya kĩwendo. Mũirĩtu ũcio arorire njamba ĩyo na yarĩ njici, mũrora ũguo njamba ĩkĩigua yahehenjeka, ĩkĩenda mũirĩtu ũcio, ĩkĩheo namba cia mũirĩtu, ĩkĩhũrĩra mũirĩtu ĩkĩmwĩra, "Sorry, nĩ ũguo tũrokire kwanyu na tũraiya ĩ, no ngari ĩrĩa tũraire he harĩa tũramĩtigire na no nyende tuonane." Mũirĩtu nake akĩra borithi atĩ ũmwe wa ici arĩa makire gwitũ na makĩiya nĩ arenda tũcemanie. Borithi makĩmwĩra, "Ĩthiĩ mũcemanie, no twĩ thutha waku, twĩ handũ tũkwĩhitha." Njamba icio irakĩnyitwo na rĩu makĩrĩ kũrĩa igoti-inĩ. Nĩkĩo ngathĩti ĩroiga, "How robber who fell in love with his victim botched gangs mission." Macio na mangĩ maingĩ nĩ tũkũmũramũra maitherane twĩna Benjamin Wangari wona ithaa rĩu rĩakinya. No kwa ihinda rĩrĩ, mwĩroreri, njĩtĩkĩria tũthome mohoro marĩa maharĩirio nĩ andĩki aitũ a mohoro. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Kiumia nĩ gĩathira. Njoroge wa Gĩthĩnji, geithĩka harĩa ũrĩ. Monday ni kazi kama kawaida. Atongoria a ngwatanĩro ya kĩũteti ya Azimio marauga ica ikuhĩ nĩ megũtarĩria bũrũri ikinya rĩrĩa ũbatiĩ gũtacũkia, na nĩ mekumbũrania wara ũrĩa wahũthĩrirwo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũthiru gũtunyũkithia mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ũhotani, na ũici wa kura ũrĩa marauga wahanĩkire gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri ũyũ. Magĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, atongoria aya nĩ maugĩte gĩthurano kĩa mweri wa kanana gĩtiarĩ gĩthurano, ĩndĩ warĩ ũici mũtheri. Harũni Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria makĩria. Is everybody set on that side? Kũrũmĩrĩra riboti ya ũthuthuria wa kĩrĩa gĩathire na mbere ngwatanĩro ya Azimio ikĩhotwo gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana mwaka mũthiru, riboti ĩrĩa marauga ĩrekereirio nĩ gĩkundi kĩa Vanguard Africa, ũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio ũrauga riboti ĩyo nĩyo mendaga igoti rĩa Supreme rĩathe IEBC ĩrekererie, no matiaiguirwo. We asked for the data. We even asked for access to the server. Access was not only denied, full access that is, but Smartmatic, a foreign company, also wrote stating why it could not give full access. Remember, the Constitution tells IEBC to run the elections. It doesn't tell them to contract to a foreign company over whom Kenya has no jurisdiction. So this data was sat on deliberately by the IEBC, having known what they did, and the court allowed them. Marauga riboti ĩno ya ũthuthuria ĩtarĩirie ikinya thutha wa rĩngĩ ũrĩa Raila Odinga mũtongoria wa Azimio atunyũkithirio ũhotani kanua-inĩ. The data released by the whistleblowers is a bombshell that compels every Kenyan of goodwill to ask themselves if indeed we still have a democracy. The data calls into question the outcome of the presidential elections and the credibility and legitimacy of our entire electoral system and infrastructure. This was not an election, but a sham. Atongoria aya makinyĩrĩirie atĩ ũhorania wa kura watabanirio gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na njĩra nene, makiuga Odinga gĩtarũ-inĩ kĩu atunyũkithirio kura makĩria ma 1,800,000. And for me, I feel vindicated. We did so much within Mount Kenya region, and it was unbelievable to be told that Raila Amolo Odinga only got 800,000 votes from our region. While in the public domain as released by IBC, Raila is said to only have gotten 800,000 votes from Mount Kenya region, without counting the diaspora. The figures that we have today are that Raila got 2,607,977. 957. Rĩu marauga metereire Raila Odinga ahũndũke bũrũri-inĩ kũrĩa agatarĩria mwerekero ũrĩa mekũhe bũrũri. The data came from a whistleblower. Yes. Whom we even don't know. This is not the first time we are saying we won. This information just reinforces what we already knew. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ ateithĩrĩirie kũiguithania atongoria a kaunti ya Kericho kũnina gĩthagathago kĩrĩa kĩronjetie ũkinyanĩria wa motungata kũrĩ mũingĩ. Thĩinĩ wa ũiguithanio ũyũ, ithurano njerũ cia ũtongoria wa mbunge mwena-inĩ wa arĩa aingĩ na nĩguo ũkoragwo ũrĩ na kĩama kĩa UDA nĩ ũrĩkĩtwo mogarũrũku na atongoria erũ magathwo marutithanie wĩra na gavana nĩgetha ngũĩ iria ciacũngĩrĩirie mbara itikanoneke rĩngĩ. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro ũyũ makĩria. Ngucanio cia ũtongoria iria ciarĩkĩrĩirie na mbara gatagatĩ ka MCA kaunti-inĩ ya Kericho nĩcio ciacũngĩrĩirie President William Ruto mũthenya wa Kiumia kũhiũria mũcarica ta mũtongoria wa kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩrĩ MCA arĩa aingĩ mũno kaunti-inĩ ĩno, akiuga njũkanĩrĩro cia atongoria nĩ gĩconoko kĩrahotomia ũtungata wa mũingĩ. MCAs wa Kericho, wacheni upuzi. Hiyo mchezo mnaendelea, sisi tunataka kila kiongozi ambaye amechaguliwa muanze kupanga mambo ya wananchi, sio kupanga mambo yenu ya vyeo sijui nani, mpaka mnapoteza wakati wa county assembly mkipigana. Shame on you. Rũhonge rwa ũtongoria wa matũra thirikari-inĩ ya President William Ruto rũrĩ obici-inĩ ya mũnini wake na nĩwe ũhetwo ũigĩrĩrĩki wa kũnina gĩthagathago gĩkĩ, thabarĩ ĩrĩa ĩrĩkĩrĩirie na mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe gavana wa Kericho, seneta, mũmbunge wa kaunti na MC othe 47 arĩa mathomeirwo mwerekero ũrĩa wagĩrĩire gũtongoria ũtungata wao, na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Veronica Maina arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mũira wa mĩario ya ũiguithanio ũyũ. I want to take this opportunity to tell all members of UDA across the country that the elections are over and we have a responsibility to the people of Kenya to facilitate development. We want, where there are issues, the party mechanism is available to help members to solve those issues without going to the embarrassing situations we found in Kericho. Mĩario-inĩ ĩno, ithurano cia ũtongoria wa mwena wa arĩa aingĩ nĩ citabanĩirio obici-inĩ ya mũnini wa president, na Philip Rono athurĩtwo ta mũtongoria wa arĩa aingĩ, mũnini wake nĩ Fancy Rotich, mũhiũria wa mũcarica nĩ Aaron Rotich na mũnini wake nĩ Bavina Serem. Spika wa mbunge ya Kericho Patrick Mutai athĩtwo etie gĩikaro kĩa mwanya kĩa gũkindĩra ũtongoria ũyũ mwerũ na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. The UDA party has a manifesto, it has formed the government, and the party is expected to support the executive to achieve our mandate. And that can only be done where there is peace and stability and where there is unity in leadership. Munini wa president no ahithũrĩtie atĩ kiumia twerekeire nĩrĩo agacemania na atongoria kaunti ya Meru gũkindĩra ũiguithanio wa kũnina ngũĩ iria ciahũranĩtie mbunge ya kaunti na gavana Kawira Mwangaza. Mĩario ya kũiguithania atongoria aya ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gavana Kawira erĩga kuga atĩ nĩ ya bata tondũ nĩ mũcenjeirie rĩera rĩa gũkindĩra thirikari yake na kũhũthia ũtungata kũrĩ mũingĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tũthiĩ na mbere na mohoro maya ma rũcinĩ na President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua nĩ meranĩire kũgacĩrithia mbara ya kũng'ethanĩra na njohi cia ibango na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ cia gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri. President na mũnini wake maugĩte ũyũ nĩ thĩna ũtagĩrĩirwo kunĩrwo ritho rĩrĩ morĩtie thirikari cia kaunti kũrora werũ watho wa kũheana license na marũa ma wendia wa njohi. Mwangi wa Maina nĩ harĩirie riboti ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria makĩria ma nyũmba 1,000 cia thogora wa thĩ itũũra-inĩ rĩa Wataalam gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, President William Ruto augĩte ũnyui wa njohi cia ibango na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ thĩna ũhatĩrĩirie mbeũ njĩthĩ na gĩcunjĩ kĩnene, na ũguo gũcokia na thutha ũthii wa na mbere na kwananga mĩtũrĩre ya andũ aingĩ anini. Watoto wetu wanahangaishwa na pombe haramu, na ndio tumesema the provincial administration must work with our county governments to make sure that we do not sacrifice our children, we do not sacrifice our society at the altar of money. Gũkĩrĩ ũguo, President na mũnini wake Rigathĩ Gachagua maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza ndĩkwĩrorera rĩngĩ kuona gĩkundi kĩnini kĩa andũ gĩkĩnina njiarwa na njohi, ũguo arĩa maratwarithia na mbere thũgũrĩ ya njohi ĩtakinyanĩirie ikĩro thikũ ciao no irakundera. Na tumepata regional commissioner mpya ameripot pale Nyeri, na tuko na police commander. Tafadhali muanze kufanya kazi. Hizi dawa za kulevya mpambane naye, na ile pombe haramu ambaye inaharibu watoto wetu mufanyie kazi. Munini wa President ni orotete thirikari cia kaunti ni kuheana marũa ma wendia wa njohi kũrĩ o mũndũ o wothe ũrenda kũmĩendia itemi-inĩ rĩa kũngania magoti maingĩ, ĩndĩ kũrĩ na mathenya maingĩ matarĩ mathinge ma kũng'ethanĩra na njohi njohi. Sasa imefunguliwa asubuhi mpaka the following day, and that is one of the problems. So the governors, not just in this area but in Kenya, must make a decision that in pursuit of revenue, licensing every kiosk, every outlet to be bar and restaurant, you want to destroy an entire generation. And that is not right. Oho atongoria a kaunti ya Kiambu nĩ matemanĩtie mathĩna marĩa magũmĩire matũũra matiganĩte hamwe na gũkwama kwa waki wa barabara iria President eranĩire nĩ igũcokereria gwakwo thĩinĩ wa ciumia igĩrĩ. Barabara ya kutoka Gachie Kihara Rwaka, hiyo barabara rais karibu ni impichiwe tukiongea saa hii. Ukienda kwa mtandao nimerimwa kurimwa kabisa. Kwa hivyo Your Excellency, unajua ni mimi UDA 001, na kuomba tu seme neno moja tu, hiyo barabara itengenezwe. Kwa leo wameweka wameweka madizi kwa barabara na wameniambia nisikanyange Gachie. Tafadhali, let us not see people coming from everywhere else to come and work here. Our people, please, those who are going to get the contract, let us see our boys getting this job. Let's give our boy back his dignity. Huyu contractor wa Western Bypass amekuwa akitusumbua sana mimi na Kawanjiko, kwa sababu amekataa kutengeneza service lanes. Juzi aliporudi kufanya kazi pale, watu wa 9 waliweza kufariki. Kwa hivyo Your Excellency, sema tu neno na contractor Service lane zote najua zitatengenezwa. Atongoria a kaunti ya Kiambu morĩtie president gũtigĩrĩra mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩraumana na waki wa nyũmba ici nĩ yathukĩrwo aikari a Kiambu rĩrĩ mwene kandarathi augĩte andũ 5,000 nĩo mekũgunĩka na mĩeke ya mawĩra mwena wa wataalam. Nyũmba ici ciĩrĩgĩrĩirwo kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Wataalam, Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na riboti ĩyo ya Mwangi wa Maina nĩyo ĩgũtũhe ihũmũka rĩa mbere rĩa ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Wona twacokereria nĩ tũkũigua cia kĩgĩna gĩa thirikari kũrĩ atumia 47 arĩa mathuragwo thĩinĩ wa kaunti arĩa mararĩ na mũcemanio mũthenya wa ira na President William Ruto. Mimi ndio naibu wa chifu Northern Sub-Location. Mambo hii video ilikuwa ya ghafla, haikuwa imepangwa kabisa. Inasaidia kuinteract na youth. Kama tuseme kama kuna shida ile mambo ya youth wanaficha. Saa hizi naona wako na ile uhuru kwa kuja kwa ofisi kuniambia. Na nilikuwa nikitrend kitambo juu ya basketball, but sikuwa nimetarajia kama muziki inaweza fanya mtu atrend. Ni mambo ya Mungu hayo bana. Si kazi iko fresh. Kazi iko poa. Ndio hiyo sasa. Tushukuru bana. Hapo safi bana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality nĩ thukuru ũĩkaine guoka nĩ ũthomithania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate iria itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0703 777 888 kana ũtũcerere Cascade Plaza, Thika. Tũgũtue njorua. Ona kĩrĩa kĩratũma mũno nginya maũndũ maya ma kwaga ciana mongerereke nĩ ũguo tũrauga work life balance. Kũrora wĩra mũno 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 tũkariganĩrwo ũhoro wa kũgĩa ciana. Wambirie gũkuhĩrĩria mĩaka 40 matumbĩ nĩ makoragwo mathirĩte kana mathiĩte thĩ mũno atĩ ona woka thibitarĩ tũtikoragwo na njĩra ya kuongerera matumbĩ. Tũgĩtiriha mohoro ma rũcinĩ, thirikari nĩ yongereire kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo ambunge a county kana GAF na ciringi bilioni 1, na rĩu wabici ĩno ĩgũthukĩrwo ciringi bilioni 3 mwaka-inĩ tũrorete wa mahũthĩro ma mbeca cia thirikari. President William Ruto augĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria gũkinyanĩria mabata ma arĩa ahinyĩrĩrĩku kũrĩa matũũra-inĩ. Akĩaria thutha wa gũcemania na ambunge othe a kaunti 47 thingira-inĩ wa Iregi, Ruto orĩtie atongoria aya makorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na ciĩko cia kuoha nda gatene kũrĩ ciana nini na ũruithia wa airĩtu gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. We will enhance the women kitty for NGAF from 2 billion to 3 billion. And that you will also support me and the government in making sure that everybody pays tax. Yeah, sindio? And we have also agreed that we will avoid any cuts that will affect your delivery of your agenda as women reps, and that I will communicate to the relevant people. I also want to seek your support in matters to do with teenage pregnancies. You know very well how serious it is when children who are supposed to be in school are mothers, you know. So I really want the women's voice to be louder than I can hear now. The women reps of Kenya, you need to support your colleagues, you know, who come from areas where there is still a very high prevalence of female genital mutilation. It is a serious issue. The men members of parliament cannot speak about it. Unfortunately, some women reps cannot speak about it. But we need the voice of women, yes. You know? Good. Nĩ ithabu ngwĩkaga rĩa mbeca icio ciringi icio bilioni 3 president agweta ũhoro wacio cikũnengerwo atumia a mbunge a kaunti ciothe 47. Ngũtaraga ngona ũngĩoya ciringi bilioni 3 ũgae na 47 nĩ kuga angĩkorwo cikũgayanwo ciganaine gĩ kaunti, o kaunti nĩ kũnengerwo ciringi cia kinya milioni 63 na ngiri 830 angĩkorwo ciganagwo gĩ kaunti. Koguo o women rep nĩ akwamũkĩra kuma milioni, reke tuge milioni 64 kana 64 angĩkorwo cigayanagwo no kaunti. Dan Mũkũrino nĩ wakũrĩa kĩandu tu ndarĩ na ũru nĩ atũgeithia rũcinĩ na tũkĩrĩ ega. Kamau geithĩka rũcinĩ na mũgĩe na mũthenya wĩna irathimo cia Ngai. Thengio nawe taguo my brother Mũngai wa Dafa wĩ kũrĩa Bombolulu Mombasa. Nicholas Ng'ang'a kana Nick kuma Wathiani Sabasaba. Kamau geithĩka na ũgeithie Benjamin Wangarĩ rũcinĩ na wendithĩrie my wife wa Viki mũthenya mwega. Wa Viki good day wa Viki na wera ũguo nĩ you be wĩtagwo Nicholas Ng'ang'a kana Nick aikaraga Wathiani kũrĩa Sabasaba the county ya Murang'a. Aya, mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũranjĩra nĩ mwarimũ Eston kuma Mwea kwa Mboga, arauga rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ metereire kũigua atĩrĩ kĩgeranio gĩa KCSE rĩ maumĩrĩra mekorwo mahana atĩa, na agakĩhoya Ngai aiguĩre tha na enderere cukuru wa Kĩrwara Secondary ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Mwea o ũrĩa maumĩrĩra magakorwo mahana. Mwarimũ Mũigai wa Mwangi ndarĩ na ũru aranjĩra njokerie Benjamin Wangarĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtiriha ũmuramuri ihinda rĩu Njoroge wa Gĩthĩnji akoretwo e rũtha. Gĩtau Better Best ũranjĩra tũgĩe na wikendi horeru na thimũ hwaĩ nĩ yaritũha. Gĩtau thimũ hwaĩ nĩ yaritũha. Aya, message icio ingĩ nĩ ta message ya mũndũ ũranjĩra arĩ kũrĩa mwena wa Embu na nĩ akenagio mũno nĩ tabarĩra ĩno Inooro rũcinĩ. Thengio mũno Martin Mutito wa Kĩmohu kuma Kamba Gĩthĩga Gĩthũngũri ũranjĩra andũ a Kamba marahũke na matindie thayũ na mamenyererwo nĩ Mwene Nyaga. Mũndũ ũcio ũngĩ nake nĩ mũndũ wĩtagwo Major Samuel wa Ng'ombe wa Gatumbĩro Tetũ Nyĩrĩ, gũkũ nĩ kwa mũthuri wĩtagwo Alex Gathi wa Tanolop aranjĩra tũgeithĩke rũcinĩ na tita gũkũ kumagwo. Kenyone kana he mundu utumite kaundu kuria kwa WhatsApp. Yes, Joe Mundia na kuona hapa. Joe Mundia arauga akorwo kuri andu akenu ni andu a Ruiru ni tondu wa kuheo mweke wa mbere wa affordable houses. Agacokia ngatho kuri mheshimiwa Simon King'ara mũmbunge wa Ruiru, amukira ngatho ici nĩ ciaku. Mũmbunge wacokerio ngatho Simon King'ara o ũndũ ũmwe na President William Ruto tondu nĩ tuona mũthenya wa ira mũkĩrugũria waki wa nyũmba ici. Na Joe Mundia arauga ĩ nĩ gĩkeno kĩnene atĩa kũrĩ andũ a Ruiru nĩ ũndũ wa kũheo mweke wa mbere wa gwakĩrwo nyũmba ici cia thogora mwega nĩ thirikari. Mheshimiwa Simon King'ara, wĩra waku nĩ biũ, wĩra waku nĩ mwega, nĩguo nderwo ngwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mũhesh ũkĩgeithĩke na ũtindie wega na nĩ gĩa kũu. Mheshimiwa Wambui wa Gĩthũrai aroiga Ciringi 3 bilioni nĩ mbeca cingĩruta wĩra mwega mũno. Na thengiũ nĩ wĩra twarĩ kũguo Wambui wa Gĩthũrai 3 bilioni cingĩruta ta twĩre, tondũ tuona cigũthiĩ gĩ county ta rĩu kwanyu Kiambu ĩ ĩ Wambui wa Kiambu kana wa Murang'a, ta rĩu kwanyu nĩ wĩra ta ũrĩkũ ũguo mbeca icio cingĩruta? Tondũ tuona mekũnengerwo o mũndũ on average ya ciringi 63 milioni. Mwai wa Tours arĩ Gatong'ora Ruiru onake nĩ ngatho aracokia kũrĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩ tondũ wa mbara ĩno ĩranjĩrĩirio ya kũrũa na njohi Kiambu, na mũno mũno itũra rĩa Gatong'ora na Kĩratina, ciana cia cukuru nĩ kũnyua njohi. Koguo ngatho mũno Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩ haro ĩno wanjĩtie ya kũrũa na njohi. Njohi no ĩhũrirwo na kĩbũi nayo tondũ nĩ ĩthũkĩtie mĩciĩ mĩingĩ mũno gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ. Reke nginyie hau nĩgetha Wangarĩ ũke tũmuramure magathĩti ta ũrĩa mandĩkĩtwo nĩ arĩa mamandĩkaga. Ngathĩti ya Daily Nation yandĩkagĩrwo Kimathi Street, nĩkuo headquarter ciao irĩ, nĩ ya Simon Ciũri, nĩkuo makoragwo. Ngathĩti ya The Standard yandĩkagĩrwo Mombasa Road, nĩ ya Boniface Gĩkandi, nĩo maciandĩkaga ici cierĩ, nĩcio tũkũmuramura. Hey, young man, what are you doing in the dormitory area? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. We are here to equip you for the marketplace. We offer masters, bachelor's, diploma and certificate programs in the schools of ICT, media, engineering, education, arts and social sciences and business and economics. The vibrant student experience, ultra-modern facilities and dedicated faculty will give you that cutting-edge advantage. Enroll for our January 2023 intake. Zetech University. Invent your future. Rĩtwa nĩ George Waciũri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru harĩ wendia wa ng'ũndũ itũ kũrĩa The Great Oasis Gardens na Nyukie, na ngũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4, na rĩu phase 5 nĩ hingũku, na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara, nĩ twĩkĩrĩte title, nĩ tũkũruta na warĩha 100,000, 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Nĩ tũkwendete wĩka mũheani. Ngai akũrathime. Maĩ macio mauma na kĩndũ nĩkĩ? Niĩ ndĩrakĩona ta mũrieri atĩ no rĩu haha hatirĩ mũndũ ũngĩ. Ala, tunakula mpaka chips na sausage. Hii ni shule poa sana. Kiuria kile ya shopping center. Eh? Oh yeah! We bapi, we rogama, ndorogame karani hanyoka. Eni. Oh, Juma. Thaa 2 cia kĩroko ũkoragwo na kĩ, doctor? Bũrũri wa ciana. Gũkũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ tũmũrehagĩra maũndũ maingĩ ta ng'ano. Tani tũcũthĩrĩrie ũracũthĩrĩria gatirica-inĩ tũgetha kitwa Bibilia taranda gũthũngũtha ona kũina na tabania. Nĩ niĩ Dr. Shake Shake na nĩ manjĩtaga Captain Abi. Koguo mũnyitĩrĩre na ithuĩ o Juma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 3 thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ witũ twendete wa Bũrũri wa Ciana. Twende kazi. Good, thank you muno gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩmuramura marĩa marĩ ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Na wona twarĩkia kũmuramura magathĩti, nĩ tũratanya nĩ tũgũkorwo na ndereti, nĩ tũkwaria ũhoro wa gĩthomo. Ririkana moimĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE nĩ maratanywo gũkorwo makiuma ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo na mũthuri ũgwĩtwo David Gideon Kariuki, arĩ principal kũrĩa Alliance High School, arĩ minister wa gĩthomo kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu, na ũmũthĩ ũyũ nĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũretwo Merisho wĩ kũrĩa Kajiado, tũkĩaria ũhoro wa gĩthomo na gũthaitĩra mwana wa kahĩ. Thutha ũcio nĩ tũgũkorwo na Mankush kana Pastor Paul Kuria tũkĩaria ũhoro wa kĩhiko gĩa kĩrĩu. No mbere ĩyo njĩtĩkĩria twĩna Benjamin Wangari gũkũ studio tũmuramure magathĩti. Geithĩka mũno my brother. Nĩ ndageithĩka kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno rũcinĩ ũtie na ũru. Na karibu sana. Thengiũ mũno. Na niĩ nĩ ndairie mwaki nĩkĩo kũnyona ndoka na ndĩ mũyũyũ. Na ngwĩraga rĩu ithuĩ nĩ twaingĩra thĩinĩ mabuku-inĩ ma kĩririkano atĩ nĩ twarĩ kuo. Na mũthenya ũyũ nĩ mwerũ cua. Ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcokia ngatho kwĩ Ngai. Nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ Akĩrĩ nĩguo. wa mwanya na mwega mũno. Karibu sana. Asante. Ithuĩ kĩanda gitũ nĩ kĩega, rũgongo rwanyu rwĩna thayũ. Ĩĩ rwĩna thayũ. Ĩĩ tũtiguĩte mbu. Nĩguo nĩguo. Good. Rĩu rĩ ũmũthĩ nĩguo ũratiriha ngũcokeria ngatho. Ũmũthĩ contract yaku nĩguo ĩraeka atĩ ĩramachua. Ũguo nĩ mũndũ gũcoka thutha ũcio athere gĩthithi nĩ ũndũ wa itũmi tũtegũtira tũkĩanĩrĩra. Ona tiga nĩ ũrĩa itangĩgwa mondo thaa ici rĩ, ndamĩgwa no kene. Ũkeni. No nĩ ngũgwa mondo baadaye. Reke twambe tũigue nĩ a mekũhotana Daily Nation ĩ na nĩ a megũte ĩ, tondũ mũthenya wa ira thirikari nĩ yacabithia mendekithia mayo kana nongorerio yayo ya ũrĩa ĩkũngania mbeca na ĩgũcihũthĩra. Tũkĩrwo haha maũndũ marĩa President William Ruto arenda gwĩkĩrĩra mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Nĩguo. Amu nĩ gũkwandĩkwo makĩria ma arutani 30,000 na mwarimũ maũndũ make marorwo wega, ona irathi ciakwo na mwana witũ arorwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha rũciũ rwake rwagĩrĩre na rwa bũrũri. Koguo gĩthomo nĩ namba ĩmwe thĩinĩ wa thirikari ya President William Ruto. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ wa bata mũno harĩ andũ arĩa maikaraga bũrũri ũyũ. Tondũ nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũtarĩ na ũgima wa mwĩrĩ ndangĩhota kũruta wĩra. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ gũkwandĩkwo andũ aingĩ a kũruta mawĩra kũrĩa thibitarĩ. Tondũ andũ marwara nĩ bũrũri warwara. Nĩguo. Na bũrũri warwara indo iria tũthondekaga nĩgetha itũhe mbeca economy ya bũrũri tũtingĩhota gũkinyanĩria. Nĩ egwĩkĩrĩra na njĩra ya ũritũ mũno ũhoro wĩgiĩ mĩako. Mĩako ya barabara. Nĩguo. Mĩako ya manyũmba. Mĩako ya ndemu. Mĩako. Nona mĩako. Mĩako. Mĩako nĩ ĩgwĩkĩrĩrwo mũno. Ona rĩrĩ ndĩgĩũkagĩrwo mĩako-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ security itũ. Ũgitĩri witũ nĩ wa bata mũno nĩ tondũ nĩ tũngĩaga ũgitĩri ningĩ tũtingĩhota kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ona ũtũũro ndũngĩgĩa cama. One. Rĩu haha ona nĩ ndaigua ndahũthĩrwo nĩ wĩra. Tondũ rĩu nĩ ndĩrongoragĩrĩria gĩthomo. Ũgima wa mwĩrĩ, infrastructure na security. Andũ maugithio mbu, andũ maiywo, andũ manyarirwo, ũcio nĩ ũndũ ũmwe twerĩrwo nĩ thirikari. Tondũ arauga maũndũ maya arenda kũmũrĩka aciĩte itugĩ cia batarĩ. Irĩ na itemi nene mũno harĩ kũgacĩria gũkũra gwa ũtonga wa bũrũri. Nĩguo. Mũndũ ũyũ ũtũmaga tuone gĩa kũrĩa rĩ, etagwo mũrĩmi. Mũrĩmi. Na nĩ ũrĩ wamenya mũrĩmi tiwe ũrĩaga? Aca, mũrĩmi tiwe mũrĩi. Na nĩ aunagwo moko mũno gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Ta rĩu ira ndĩrathire handũ ndĩrarĩa tũwaru. Tũwaru ta tũna. Kana tũtano. Ĩtwĩ tũthige ũguo. Tũgaicũhio kaũndũ keho. Tũgaicũhio twacoka tũgekĩrwo rĩrĩ ta kanyamũ kahana gakatoni. Tũgekĩrwo hau thĩinĩ. Na ũgagĩita. Tũgagũthakarĩria maitho no njoka itiraigania. Ũgacoka ũgagĩtatĩria gacumbĩ. Tũwaru tũu ndĩrakwĩra niĩ ndinaigua kĩrĩa ndĩrarĩire. Na ngũrĩa ciringi ciakinywo 400. Na hĩndĩ ĩyo mũrĩmi ndekĩndwo onete. Ndĩroya thimũ ndĩrahũra mũciĩ ndĩramũri irebe rĩa waru mũrendia atĩa kũu. Ndĩrarirwo nĩ 150. Yũkeni. Rĩu mũrĩmi nĩ egũgĩteithĩka na thirikari ĩno tondũ nĩ ekũheo kĩ? Bataraitha ĩhũthĩtio thogora. Ona ĩrarugũrio ũmũthĩ. Acoke mũrĩmi nĩ thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũmũthaitĩra. Reke tũhũthĩre kiugo kĩu. Nĩ kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo subsidy. Ĩkoragwo ĩ ta njĩra ya gũthaitĩra kĩndũ kĩrĩa mũrĩmi arabatara kũrĩma rĩ. Ahote gũgĩkinyĩra. Good. Nĩ kũrĩ andũ mokire bũrũri ũyũ metagwo andũ a biacara. Ĩĩ, andũ a wonjoria. Ici nini nini. Na nĩ maranjĩrĩirio kĩgĩna kĩao kĩretwo The Hustler Fund. Rĩu ikundi icio rĩ, nĩ ikũgunĩka mũno tondũ nĩ ikũheo marũni nĩ state. Ĩĩ, githĩ kĩgĩna kĩao gĩtiambĩrĩire na makĩanjia gwĩka atĩ gũikia makĩheo mbeca mũno. Mũno nĩ moyaga magĩcokagia. Nĩ twaria ũhoro wa mawĩra marĩa megũthondekwo. Tondũ mawĩra magĩthondekwo, wa mbere nĩ ta ũhoro wĩgĩmaine na arutani 30,000 arĩa ũkũgwetete nĩ magũkorwo makĩandĩkwo, ona aruti a wĩra a ũgima wa mwĩrĩ. Ũkĩaria ũhoro wa security rĩ, ndũngĩaria ũhoro wayo na ndũraria ũhoro wa mũcara wa mũthigari. Aca. Ndũngĩaria ũhoro wa security na ndũrarora kũrĩa mũthigari aikaraga. Ona indo cia bata cia kũruta wĩra wake. Na indo cia kũruta wĩra toguo auga thengiũ. Rĩu maũndũ macio githĩ ti mamwe ma marĩa tũrerwo haha mekũrorwo. Mũno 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 mũno. Mũcara wa mũndũ wa security nĩ ũkũrorwo, ndegũthĩnĩka rĩngĩ. Na mũcara ũcio ũtwarane na ũrĩa ngarama ya ũtũũro ĩhana. Nĩguo. Tondũ maica mena goro. Githĩ ti kĩo wonaga ona nĩ gũkoragwo kwĩna mawatho o mwaka rĩ, ũkarorerwo mũcara werũ, tondũ ũrĩa ũragũraga matharũ ira rĩ, tiguo ũragũra ũmũthĩ. Ta rĩu ũmũthĩ ũngĩthiĩ nduka na 1,000, no ũrigwo wagũra kĩ. Nĩguo ni? Ĩ, ũgũkĩgũra mũkinyi ũinũke? Aya, kũrĩ na akũrũ aitũ. Andũ aya a bata, ngwĩraga nĩ a bata. Aya matangĩkagĩrwo mũno nĩ Wanjikũ. Wa Wa andũ Purity akũrũ. Elderly Care. Ĩĩ, merwo atĩ andũ akũrũ. Andũ akũrũ rĩ, merwo atĩ nĩ tondũ nĩ makoretwo magĩkaya, nĩ maiguo amu mbia iria maheagwo nĩ ikuongererwo. Haya, nĩ andũ akũrũ na andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire mũno. Nĩguo. Na nĩ matigage o kwĩrĩrwo. Reke ikamakinyĩra. Na mĩtaratara ĩyo ya kũmakinyĩra rĩ, matigathiĩ, tũrauga matigathiĩ kwara mũhari. One. Angĩkorwo mbeca ci ciumaga mweri 5, reke mweri 5 ĩgĩkinya, baba na mami akona mbia mũhuko. Amu ona nyingĩ ciacio rĩ, iroraga ũhoro wa ũgima wao wa mwĩrĩ. One. Ũguo rĩrĩa ciacererwo rĩ, ciaya gũkaga kũmũkora. Haya, acio nĩ arĩa mena baida kumana na bajeti ĩrĩa ĩraharĩrio nĩ thirikari. Ĩrĩa ya mbere thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Nĩ kũrĩ arĩa mekũruta mbia cia wĩra ũcio. Na nĩ harĩa marongererwo rĩ, itikuma igũrũ ta mana. Na ithuĩ tũraruta. Nĩ gũgũtonywo kũndũ. Rĩu kwa mbere kũrĩa kũratonywo nĩgetha iria cioneke rĩ, nĩ ya mũndũ ũretwo mũrĩhi wa igoti rĩa VAT. Nĩguo. Nĩ ahũthĩrĩte kwĩ mahoro maingĩ mũno. Mahoro mau no nginya KRA ĩmenye ũrĩa kũhinga. Megũthingwo. Nĩgetha VAT yongerereke. Mbeca iria cia VAT cingĩhe. Nĩgetha kũrĩa tũhote kũfinance rũgongo rũrĩa. Ũcio ũngĩ nũ? Ũcio ũngĩ rĩ, nĩ mũhũthĩri wa thimũ, mbeca iria ikoragwo ikĩgera thimũ-inĩ. Ũcio nake nĩ ekũrorwo mũno agĩtũma mbeca na akĩamũkĩra mbeca, nĩ ekuonekana harĩa angĩkorwo akĩhenania. Hena kĩritho kĩrarehwo nĩ KRA. Nĩ magerete magatonya mũtambo-inĩ ũyũ, nĩ marĩmenyaga rĩu. Na ndiũĩ kana nĩ ũyũ nĩ tũrengagwo igoti tũkĩaria airtime. Ĩyo noyo nyonaga ĩrengaga andũ aingĩ. Hau igoti tũkoragwo neti ĩ nene mũno. Mũno, mũno, Amuona mũno. mũrĩithia ekũrĩa. Ahũra thimũ auga, Erũ, uko wapi? Nĩ arengwo igoti. Gaciringi nĩ gathiĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu ũgĩtũmĩrwo mbeca kana ũgĩtũmanĩra rĩ, he ritho rĩrĩroraga ũrĩa ũreka, nĩgetha mahote kũnyitũkia andũ arĩa mahenanagia ũrĩhi wa igoti. Arĩa nao magũkorwo makĩmũrĩkwo rĩ, aya maretwo hustlers rĩ, aya mekũheo mbeca rĩ, onakuo kũroneka nĩ gũgũikio neti na wariĩ mũnene mũno, tũrongoreirie kũiyũkia 2.8 trillion. Ũguo mbeca iria nyingĩ cia bajeti ĩno rĩ, cikuma kũrĩ Jua Kali. Jua Kali. Ndũĩ Jua Kali anga nake ndandirikanaga nĩ kũrĩhagwo igoti. Nĩ tũrĩa tũraugaga haha, mũndũ arorwo ũtonga wake. Kana mũndũ ũkũhota kũrĩha igoti, wagĩrĩirwo kũrĩha igoti, arĩhe igoti. Nĩ gũkũ nĩkuo mbia irauma. Nĩ kũrĩ andũ Ngai amarathimĩte makahota gwaka nyũmba cia ũkomborithia. Na ikaingĩra andũ. Na ikaiyũra, ta Roysambu nĩ yaiyũrire. Burati ĩgakwo ĩgathiĩ o kũrĩa igũrũ mũno. Ĩkambata. Na yothe nĩ njiyũru. Ũguo mũndũ ũcio ena mbia aramũkĩra o mũico wa mweri. KRA hena wĩra ĩkũruta na KRA na inyuĩ mũkarĩha gũkũ tũkamũtangathĩra maũndũ Ĩni, maya ĩni. Tondũ mwĩna bajeti yanyu. KRA nĩ ĩkuoya nyũmba icio ciothe gĩciandĩkaga. Kangemi Flats nĩ ya Benjamin Wangari. Kũrotuĩka guo. Elbagon Plaza, Benjamin Wangari. Nĩguo ni. Magumu Tower, Kamau wa Kang'ethe. Ikino Plaza, Njoroge wa Gĩthĩnji. Yaku nĩ wamĩta wega. Ndamĩta Magumu Tower. O Magumu Tower. Yaku ndamĩta Plaza. Ya Gĩthĩnji no ta Plaza. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ ndĩragĩkia kĩrĩa. Oh, kana yaku ndĩmĩta Kangemi Heights. Haya. Rĩu rĩ, nyũmba icio ciothe nĩ ikuoywo cimenyeke o mũndũ ena kĩ akomborithagia nĩgetha rĩ KRA ĩgoka yakũra rehe mbia. Tũrakĩona nyũmba wĩna cio, rehe mbia ici akombori makũrĩhaga rĩ, tũne tũne kanyamũ nĩgetha rĩrĩ andũ aya aku matuĩka nĩ megũthiĩ mabarabara-inĩ rĩ, tũhote kũmwakĩra mabarabara Na he mega. mũndũ anjĩrie njĩra ĩmwe ya kũmenya nyũmba nĩ ya mũndũ rĩ, ndũrore thitima, ũrĩa arĩhaga, ndũrore mbirũ ya yandĩkĩtwo. Nĩcio njiguaga na kĩngeno igĩtwo utility. One mũndũ ũcio ũngĩ nake ũkũhinywo rĩ, nĩ niĩ nawe Wangarĩ, aretwo consumer. Consumer. Mũhũthĩri. Mũhũthĩri. Kana one egwĩkwo atĩa? Mũhũthĩri rĩ, nĩ egũkorwo onake akĩrorwo nĩ atĩa areka, amu nĩ ekwehererio rĩrĩ mbeca cia gũteithĩrĩria ũhoro wa maguta magĩe thogora wa thĩ, subsidies, subsidies. Ya maguta o ũndũ ũmwe na thitima. Ĩna ndikĩrĩhaga thitima goro ta ndĩ na gĩthĩi ya ĩ, no menya niĩ ndĩhaga thitima mbia cigana na Cigana? ndigũtinda ngĩanĩrĩra. Ĩĩ, nĩ ndĩhagio 10,000. Kwa mweri? Ĩĩ, kwa mweri. Nĩ Na token. ndirĩ kĩndũ kĩngĩ tiga kĩrĩa, tiga nyamũ ĩgwĩtwo rĩrĩ fridge. No mbeca iria nyingĩ cia ndarĩha 10,000 rĩ, 6,000 rĩ nĩ magoti. Nĩ magoti ma thirikari. Nĩ magoti ma thirikari. Nĩ bũrũri ũgĩkũra. Oh, nĩ bũrũri ũgĩkũra. Tũthiĩ Nĩ page tũgĩkũre. 7. Page 7 rĩu nĩho tũrakĩrwo rĩu nakuo gwa thirikari rĩ, mbeca nĩ amekũgĩkua iria nyingĩ. Mũndũ ũyũ ũnganagia mbia rĩ, kana mũndũ ũyũ tũgayagĩra rĩ, no nginya nake ecerehũrĩre ciake. Ũyũ wĩtagwo treasury. Ekwamba arũme ciake 247 billion nĩgetha ahote gwetha ici nyingĩ. Ndũĩ mũrĩmi ndaunagwo guoko. Agĩetha- Nĩekwenda kũrorwo. Na nĩ kuongererwo ciongererwo, tondũ nĩ ongererwo na bilioni 57. Tene araneagwo 189. Ũcio ũngĩ wongererwo noti nyingĩ no Nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũgima wa mwĩrĩ, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩruo rwaneo nini. Rwaneo 140 na mirioni 600, na nĩ kuongererwo na ongererwo tu o 14. Gĩthomo nĩkĩo gĩkuĩte kĩ kana gĩkuĩte kĩ? Gĩkuĩte mbũri tatha, tondũ tatha nĩguo ũrabatarania. Gĩthomo kĩaheo 539 billion. Ndakwĩra ndionete ingĩ ihana ta icio. Ona gũtirĩ ĩno ĩkĩrĩte bajeti ya mabũrũri mamwe ma Afrika. Akĩrĩ guo tũtigũte tũkĩgweta mabũrũri ta Rwanda, kĩrĩa Burundi ũguo. Na Sudan. Tũtigũte tũkĩgweta mabũrũri ta macio, no ici nĩ mbia nyingĩ. Gĩthomo 539 billion nĩkĩo kĩarũma mbia ciothe citũ. Gĩkĩra kanua na nĩ wega, tondũ rĩu nĩruo rũciũ rwa bũrũri. Mĩako rĩ, tondũ nĩ tũgwaka Wangarĩ rĩ, ndũĩ tũtirĩkĩtie gwaka. Ndwakiuga nĩ tũrabatara nyũmba cia kĩrĩ cia gũkomborithia. Tũgũitĩrĩra 224 billion. Ha, ĩĩ, na no kuongererwo, nao nĩ mongererwo, marathi mongereirwo. Koguo rĩu haha mabundi me sawa. Ũgitĩri witũ rĩ, ũgitĩri witũ na nĩ wa bata rĩ, tondũ ndũngĩgĩikara na haha no ũrute wĩra rĩ, nĩ tũkũhũthĩra ho ciringi 181 billion, na nĩ kuongererwo, na acio nĩ mongererwo nyingaingĩ, amu nĩ tao mongereirwo nyingĩ biũ. Nyingaingĩ wega wega wega, 23 billion. Na ithatũ ĩhĩ no arĩa mongereirwo mũno rĩ, nĩ mũndũ ũyũ ũracio ũretwo treasury. Nĩgetha tũmũbacĩre ndakae kũremwo nĩ wĩra. Nĩgetha mbeca ciongererwo handũ he harĩa citunyanagwo, kana he ũrĩa ũhinyagĩrĩrio, he ũrĩa wĩtagio. One handũ auga kũhinyĩrĩrio nĩ kũmaka, na nĩ tũracibatara, he mũndũ ũkũhinyĩrĩrĩka One. akĩruta wĩra. IBC rĩ, tũkũmũtigĩra 4 billion. Ithurano ti nyingĩ, gĩthurano kĩngĩ kĩnene no 2027. 2027 budget-inĩ ĩno tũtikũmũhe mbeca nyingĩ. Twamwĩtia 17 billion. Ona no mĩcara na tũngĩ tũrĩa tũngĩyumĩria. Na twakũu wabici na tũcai na kĩ. Energy ũyũ wa njĩra Ũkũrĩhagia thitima goro rĩ? Ĩ biũ wega, ngaigua nĩ ndarĩha thitima. Ũcio nĩ tũramwĩtia 7.3 billion. Ĩ nĩ gũtũcokeria nĩgetha ciambate harĩa rũgongo. Nũ ũcio ũngĩ Ũyũ tũretia? Na ũhoro wa mĩako ya manyũmba rĩ, na nĩ tũragĩaka manyũmba ma raithi rĩ, onao tũtikũmehe mbeca nyingĩ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ megũtũ nĩ tũkũmatunya harĩ iria tũramaheaga, birioni 20. Ĩĩ. Ah, harĩ na ũhoro wa mĩmera kana irio iria tũrĩaga, gũcikũria na gũciagĩria. One nĩ ũĩ ta rĩu kĩndũ ta waru, twĩ cukuru rĩ, kwarĩ waru yetagwo nyayo na ndicari, ĩtiguo? Rĩu thikũ ici ndĩrarirwo kwĩna waru iretwo ndera mwana. Eh? Na cangi. Na cangi. Nĩ iria igĩkũragi yani igĩkagwo ũgarũrũku. Ũgarũrũku. Ciagĩre makĩria. Ona kahũa ndũĩ nĩ gabatiĩ gũkorwo rĩu twĩna mũthemba hihi ũngĩ. Akĩrĩ nĩguo. Karaiyũria Nĩ ũndũ wa wega. research. One rĩu andũ Handũ ha acio gĩtina gĩtũheage kiro 2 rĩ, gĩtũhe narĩ kiro ta 40 na kĩndũ. Yona ng'ombe gũkama iria cuba. Ĩĩ, kwĩ andũ makamaga ng'ombe ĩgakamwo iria cuba ĩmwe. Cuba Na ĩmwe. mũndũ ũcio nĩegũkiria andũ atĩ ena ng'ombe. Ĩĩ, atĩ gwetana mũcemanio wa ng'ombe nĩ athiaga na akaria nĩ tũkwendwo. Acio nĩ mekuona ũhoro ũcio wothe rĩ, tondũ rũhonge rũrũ nĩ rwa ngirigaca rĩ, nĩ megwĩtio birioni 9. Ũtungata wa mũingĩ, andũ aya nao nĩ maheo mbia nyingĩ mũno, public service. Na nĩ kana nĩo marĩhaga mĩcara? Nĩo macurutagĩra wĩra ĩ, ĩndĩ nakuo rĩ, nĩ gũkoragwo na ciĩruru. Nĩ tũrametirie birioni 3. Ii, tũikare nacio, twĩke ũndũ ũngĩ nacio. Nĩ tũthi page 3 wĩigue ndeto cia rĩ cia mũndũ ũkũrita. Nake mĩici ĩgwĩka ũguo ĩ, ĩgatonya mũciĩ kwa mũndũ ũretwo wa mũgũnda kũrĩa Bahati na Ikuru kũrĩ mwaka wa 2017, na kwarĩ ũtukũ wa mweri wa gatatũ. Mathiĩte kũiya. Rĩrĩa matonyire mũciĩ ũyũ rĩ, magĩkora nĩ hĩndĩ wa mũgũnda arahinga wĩra, tondũ ena wĩra wa gĩthĩi kĩa mũtu. Makĩmakomithia thĩ na mĩcinga. Laleni. Atĩ atĩa? Laleni chini. Marĩ na mapisto na mĩcinga ya AK47. Mwaka wa 2017 makĩmabora, makĩmabora indo nyingĩ mũno, a thimũ, a mbeca, indo nyingĩ makĩmabora. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo mĩciĩ ĩno ĩrorũra nyũmba rĩ, mũici ũmwe ũretwo Matundura rĩ, nĩwe ũyũ ũrona harĩa mbica-inĩ rĩ, wĩna blue rĩ. Ah, oh, ndamuona wega. Matundura maitho make magĩcemania na ma mũirĩtu wa wĩra wa mũciĩ ũcio. Ũkeni. Marora noguo tu rĩ, makĩendana. Matundura akĩenda kairĩtu kau mũno. Love at the first sight. Ĩĩ, ona kũndũ endire kũrũa na mĩici ĩno ĩngĩ. Aya. Tondũ he mũici wa woire kairĩtu kau agĩgatwara handũ kĩa hinya. Marĩkia maumire rũcinĩ, na makiuma rũcinĩ, Matundura was madly in love with the house girl. Ũguo we atonya onire kĩndũ kĩrĩa angĩoya. Nĩ mũirĩtu. Nĩ mũirĩtu. Nĩerire mũirĩtu atĩrĩrĩ, ndũkamake, ndũkũhũrwo na ndũgwĩkwo ũndũ nĩ aya. Tahe namba cia thimũ. Nĩngũkũgitĩra. Ĩĩ, mũirĩtu akĩhe njamba ĩno namba cia thimũ. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, njamba ĩkĩhũrĩra kairĩtu, ĩgĩkera, "Sorry nĩ ũndũ wa ũguo tũrokire kwanyu na tũraiya, no ngari yanyu rĩ, tondũ makuire indo na ngari ya mũciĩ ũyũ, ngari yanyu ĩrĩa tũraiyire rĩ." Rĩu nĩ Matundura ũraheana ici. Ĩĩ, ngari yanyu ĩ handũ hana nĩho tũramĩtigire, na rĩu rĩ, ndigũkĩendaga tũkĩonane. Mũirĩtu akĩmwĩra nĩ sawa, tiĩ na thĩ. Nĩ tiĩ na thĩna. Tiĩ na thĩna. No mũirĩtu ũyũ nĩ mũũgĩ, atanathiĩ kuona njamba ĩno rĩ, akĩgera borithi. Akĩ nĩ makĩhũrĩte riboti, akĩra borithi ũmwe wa arĩa marokĩte rĩ, nĩ aranjĩra tuonane. Ĩĩ, nĩ anjĩta. Ĩĩ, thigari kĩmũra nĩ sawa, thiĩ, no twĩ gũkũ no gwitũ kumĩte tũkwĩhitha. Thutha. Ĩĩ, thiĩ mũcemani nake, no tũrĩ o kuo. Matiũĩ thi magĩcemania, njamba ĩrĩa kumbacũ agĩikio ngono. Agĩikio ngono nĩ borithi. Nĩ athire na mũirĩtu akĩmũ identify, akiuga nĩwe nĩ ũyũ. Rĩu kaĩ magĩetereire gũtuĩrwo ĩ. Haya. Magatuĩrwo mweri 23 mweri ũyũ. Me mũndũ ũretwo Matundura na Njoroge nĩ makuruhanĩtie mũtumia ũrĩa wĩ hau ũretwo Josephine Waihini. No kũracokire kũroneka ũcio ndakuruhanĩte na ũici ũcio, ona ndoĩ maũndũ macio. Ũcio nĩ ekũrekio. Wendo haha nĩ watũteithia. Watũteithia. Amu mũitũ nĩ mũikie ngono nĩ egũtuĩrwo. One, na mũirĩtu ũgwĩtĩkĩra kũhe ũyũ namba cia thimũ. One. Ona. Ona kwĩna ũgwati rĩ, hatingĩaga kamweneni kega. Nĩguo. Rĩu nĩ kwanyu Nakuru County. Nakuru County. Yes. County number 32. Ũngĩrũgama page 4 rĩ, nĩ ũkũigua cia IEBC. Ai, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka. Kũrarĩ na cira ũraciragwo mũthenya wa ira kũrĩa bunge ya Senate. Tondũ nĩ IEBC ĩ kĩberi. Ndĩrĩ mũndũ. Ĩĩ, ndĩrĩ mũndũ. Makomishina rĩ, ene kuo rĩ, matirĩ kuo. Nĩ marĩkĩtie wĩra. Nĩ kũrendwo andũ angĩ erũ. Andũ makinya o mũgwanja. Na andũ acio maticagũragwo oro ũguo. Nĩ gũkoragwo na mũtaratara. Na mũtaratara ũcio nĩguo ũraragĩrĩrio mũthenya ira kũrĩa bunge. Na watho nĩ ũra marahĩtũkia. Ĩretwo IEBC Amendment Bill 2022. Ĩrasapotirwo nĩ senators 28, 7 mararegana nayo. Haya. Na tondũ nĩ yahĩtũkĩtio bunge rĩ, ya bũrũri rĩ, rĩu ĩratigĩtio Senate. Rĩu nĩ ĩgũtwarĩrwo speaker wa bunge. Amĩtwarĩre president. Nĩgetha ĩkĩrwo kĩrore ĩtige gũtuĩka bill, ĩtuĩke watho wa kũhũthĩka. Nĩgetha kũmbwo kamĩtĩ ĩrĩa nayo ĩkũmũrĩka na ĩtane andũ moke magerio, matuĩke makamishna a ithurano. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Senator Oburu Odinga rĩ, ena ũndũ ũtaramũkenia. Arenda kuga atĩa? Thĩinĩ wa kamĩtĩ ya gũcagũrwo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo PSC, Public Service Commission, ndagĩrĩire gũkorwo ho. Tondũ Public Service Commission eho, nĩ ta kuga president eho. Oh. Tondũ rĩu andũ aya makĩruta wĩra rũhonge-inĩ rwa thirikari. Na marutaga PSC ĩrutaga wĩra na president. Na president nĩ tũkũmũta atĩa na Gĩkũyũ, nĩ stakeholder gĩthurano-inĩ. Nĩ arũgamaga gĩthurano. Ta rĩu President Ruto endaga akĩrũgama Ngai atũkinyĩria. Agĩcoka akorwo nĩ nĩwe wamũrĩte andũ rĩ, nawe nĩ ũgĩthukĩirwo wĩra, nena interest rĩ, ya gĩthurano rĩ, nĩ ũkũmũrora na ritho rĩa tha. Hau atĩa? Nĩ ũkorwo ahinyĩrĩria acio angĩ makenda kũrũgama. Ũguo rĩu Oburu Odinga akoiga PSC yeherio. Yeherio. Tondũ PSC nĩ ta gĩthugu gĩa president. Wona PSC nĩ president. Because president uses to appoint people to the public service. Nĩguo. Nĩguo ni. Akĩrĩ we macagũraga. Maracoka gũka gũgĩbanga gĩthurano atĩa? Ena mũgambo ararekia. Ũndũ arona. Arĩ ũndũ aroiga. Azimio maroiga atĩa page 5? Page 5. Page 5 Azimio maroiga atĩrĩrĩ, ngwatanĩro ĩno yarĩ ithurano-inĩ iria ciĩrĩga. Marenda kũhingũrwo server. Na bũrũri anga ũhoro server kana irehaga thĩna. Nĩ marenda kũhingũrwo server nĩgetha gũthũrimwo, nĩgetha mũmahei ũhoro atĩ Raila nĩwe wacindire rĩ. Kũmenyeke kinaga ubaga ũhoro ũigwo metha-inĩ. Akorwo nĩ acindire rĩ, arabu akorwo nĩ acindire, gũtirĩ ũndũ ũngĩ wa mbere, gũtirĩ ũndũ ũngĩgarũrũka. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgarũrũka. No nĩ ũranjĩria atĩrĩrĩ, nĩ kwendagwo ũheo ũhoti, ũmenye o kũmenya. Ũcoke ũkire. Ũcoke ũkire. Rĩu aya nĩ marenda rĩrĩ, gwĩkĩra ũira ndeto ici maheo. No ngeyũria atĩrĩrĩ Wangari. Rĩarĩ ihoya rĩao, hĩndĩ ĩrĩa cira warĩ kũrĩa igoti rĩa Supreme. Igoti rĩkĩrega. Rĩaregire nĩkĩ? Rĩarĩ ihoya rĩao, hĩndĩ ĩrĩa marĩ na cira, IEBC ĩkĩrega server ihingũrwo. Yaregire nĩkĩ? Haya, no ciũria ndĩreyũria. Nĩ ndĩrona no ũreyũria ciũria njega mũno ĩ. Rĩu marauga atĩrĩ, ihingũrwo, na atĩ ciahingũrwo nĩ kũmaka mũkamaka. Tondũ ti gĩthurano mwekire. Aya. Nĩ itherũ ni? It was a sham. Yeah? Sham, sham. Warĩ ũici mũtheri. Gũtiarĩ gĩthurano. Nĩguo Jeremiah Kĩoni aroiga, Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee, Kalonzo Musyoka mũtongoria thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio agĩtongoria kĩama kĩa Wiper. Martha Karua mũtongoria wa Narc Kenya, othe nĩ wayorona hau, maraugire gũtiarĩ na gĩthurano, warĩ ũici mũtheri. Na hĩndĩ ĩrĩa server icio ikahingũrwo, the truth Will the come truth will come out. Nĩ ĩkamenyeka, nĩ ĩkaigĩrwo metha-inĩ ma ta ũrĩa ĩhana. No rĩu ĩ arabu ĩ njong'i kana ĩthaka arabu and then rĩu rĩ, and then ĩyo yaku nĩ ĩroka wega ĩ, no niĩ ndĩramĩongera ngauga atĩrĩrĩ, ona ni ingĩkĩenda kũmenya, ona niĩ no nyende kũmenya, na to niĩ wika, na twĩ ta bũrũri no twende kũmenya, nĩgetha rĩrĩ Kamau, nĩgetha rĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ rĩ tũkarigĩrĩria kũngĩkorwo ũguo nĩguo kwathire. Ta igua rĩa Jeremiah Kĩoni aroiga, thome na gĩthũngũ ũtaũrĩre mai. For us in Mount Kenya, ithuĩ tũikaraga kĩrĩma, we allowed you, Ruto, nĩ twagwĩtĩkĩririe we Ruto, to come and sell your agenda to us, ũke wendie kĩoneki gĩaku kũrĩ ithuĩ, but you lied, ũgĩgĩtũhenia, stole our votes, ũkĩiya kura citũ, and now you want to steal our souls. Rĩu wenda kũiya nginya soul, ngũmĩta kĩ, ndĩmĩte ngoro na kana muoyo. We will not allow you to do that. Nĩ tũkũremwo nĩ gũgwĩtĩkĩria. Now we have the truth. Amu twĩna ũma rĩu kwa ihinda rĩrĩ. And we challenge IEBC to provide alternative facts if they have them. He, nĩ tũkũria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ĩigĩrĩre maũndũ metha-inĩ, ĩtwĩre ũguo tiguo kũrĩ. Morio arabu marakira. Ona kĩũria kĩrĩa ndakũria. Morio arabu magakira. Magakira. Nĩ mwamenya arabu twamenya arabu no kũmenya magakira. Ĩhĩ, tondũ no kũmenya. Ũrakĩmenya nĩ kĩũndũ ũtaragũteithia. Wake. Nĩ ũgũgũteithia, nĩ ũgũgũteithia, nĩ ũgũgũteithia. Wone mũndũ nĩ ahona. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, he maũndũ mamwe, ũngĩenda kũmenya maũndũ mega rĩ, coka ũwana-inĩ. Mwana mwana angĩhĩtĩrio nĩ ũrĩa ũngĩ rĩ, na kũmũgũtha rĩ, mwana ũcio anjie kũrĩra rĩ, ũyũ ũngĩ amũgũthe ka, kũrĩra kũu gũkiraga ka, no ruo rũtinathira tondũ nĩ aiganĩra. Ĩĩ, ndĩa rũrũ. Haya, rũgama karatathi namba 10. Namba 10. Ĩĩ, tondũ ngũgĩkinya ho he mũndũ ũragĩire na mũtino wa ngari kũrĩa Juja, page 10. Ngari yake mũthemba wa Nissan X-Trail ĩratoberera ndemu-inĩ kũrĩa Juja, na mararĩ erĩ, tondũ Tyrus Maina wa mĩaka 39 ararĩ na mũtumia ngari-inĩ ĩyo. Kũndũ gũkũ waigua gũgĩtwo Juja ndamu-inĩ ĩno rĩ, kũringana na ciũri, na ciũri wandĩkĩte wega ũmũthĩ haha ĩ, nĩ kũndũ wa ngari ũngĩrirĩria gũthiĩ. Kũretwo it is a picnic lovers favorite hangout. Nĩ handũ ũngĩthiĩ andũ me ndũgũ mũkaigua wega, hena igucĩrĩrio kana ũgucĩrĩrio wa mũthemba mũna, especially in the evening. Rĩrĩ kũrenda gũka kũgĩa na mairia, karũhuho karĩa koimaga ndemu-inĩ nĩ kagucagĩrĩria andũ mũno, ona mũndũ ũcio akaigua iũndũ atarĩ araigua. Kũrarogotirwo kũu hakuhĩ na ndemu ĩno maturera ma macuba ma njohi. Ũguo andũ acio mathiaga gũkena, gũthiagwo ikeno. Na ndiũ no waugire atĩ no nginya hakorwo njohi nĩguo hakenwo. Ndiũ no werire andũ ũguo, tũtingĩkena tũtarĩ na njohi. Na haha nĩ ndona rĩrĩ kũrĩa thirikari ĩgũcaragia mbeca, KRA ĩgũcaragia mbeca, haha harathiĩ ikeno, andũ acio mena mbia. Rĩu rĩ, hena ũndũ ũrarigithia wa ngari. Ngari ĩno Ĩrathire atĩa rũĩ? Ĩrathire atĩa ndemu-inĩ? Marĩ erĩ thĩiniĩ na maratuĩka a gũkua. Hena maũndũ merĩ marecirĩria. Number one, atĩ nĩ ũhũthũ Maina arĩ mũrĩu na handũ hekĩre ngari ribathi akĩmĩkĩra drive ĩgĩthiĩ rũĩ. Ĩgĩthiĩ rũĩ. Na ũhoro ũcio nĩ ũrehana to gwĩkĩrwo mũkonde nĩ borithi tondũ ngari yarutwo rĩ ĩrĩa ngia ĩrarĩ drive mode. Ĩrarĩ D. Drive. Tondũ korwo ĩrarĩ reverse, korwo ĩrarĩ yarĩtio reverse. Rĩu ũkoneka tarĩ ũragĩkĩrire drive, hihi ndaraciragia rũũ nĩ rũ nĩ ũĩ kũnyua no ũremwo gũtua itua. Ũgakĩona tarĩ nĩ ũkunderagĩrwo nĩ matua. Ona no one tarĩ maria me mbere yaku kumbe nĩ ndemu. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ mareciria nĩ kwĩyũraga. Na maũndũ macio merĩ nĩ marona ta mangĩgĩa na ũritũ ũmwe. Mangĩgĩa na ũritũ ũmwe. Either aratukanĩrwo arekĩra ngari drive tũthiĩ mbere atekũririkana rĩ nĩ iria kana hihi maragĩtua meyũrage. No rĩrĩ Maina ena mũtumia. Mũtumia wake aretwo Margaret Kĩirũ. Arauga mũthuri wake ararĩ contractor na ndareigua mũthuri wake ena extra marital affairs. Ndamwĩcirĩirie ũndũ ta ũcio. Ona ndarĩcirĩria atĩ mũthuri wake no akorwo na ndũgũ cia nakũu nja. Tondũ ona akiuma mũciĩ amwĩrire ndathiĩ Kathiani ndĩ wĩra ndĩraruta kuo. Kathiani kũrĩa Machakos. Ndathiĩ wĩra na nĩngũcoka. Rĩu mũtumia acoka kũhũrĩrwo thimũ na arauga ona kĩhiko kĩao gĩtikoretwo na thĩna ona ũmwe. Aca. Aca maikaraga wega, maraikara wega mũno na Maina. Matirĩ gũtirĩ na haro, gũtirarĩ mararĩ andũ wega. Rĩu no igua nĩ aragĩthire kũrĩa City Mortuary akĩone mwĩrĩ. Na mena kana kamwe. Mena kana kamwe. Rĩu mũtumia ũyũ nake warĩ na Maina rĩ, gũtirĩ andũ marĩ mareyumĩria kuga nĩ wao. Koguo angĩkorwo he mwana wanyu wa mũirĩtu kana mũtumia hihi ũtara mũtoĩ kũrĩa rĩ, nĩ wega ũthiĩ kũrora City Mortuary kana nĩwe. Arorwo kana nĩwe. Tondũ ona gĩtũmi kĩa mũtumia wa Maina amenya nĩ Maina rĩ, nĩ thimũ ahũrĩirwo haiya akĩrwo we toka hana ngari yanyu anga kĩ no no ũrĩa andũ mamenya ngari ya mũndũ. Kĩna rĩ nĩ yoneka yagwa ndemu nĩ kũrutwo ĩrarutwo. Rĩu mũtumia ndoĩkaine nĩ waku ũyũ makĩrĩ na njamba ĩyo ĩhurũke ũhoro ĩgwĩtwo Maina. Ĩgwĩtwo Maina. Hau ndemu nĩ hagĩ ũhoro na haha hena kĩriga. Hena maũndũ mararigithia. Ndeto cigũkinya ũhoro wa gũkua rĩ, niĩ nĩ nemagwo nĩ gũciaria mũno. Ona niĩ. Reke tũtigĩre arĩa mathuthuragia ũhoro ĩ, nĩ magatwĩra nĩkĩĩ gĩathire na mbere, angĩkorwo nĩ makona anja ĩyo. Tũkinye hau nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũmuramura ĩno ĩngĩ. Akĩrĩ nĩguo? Nĩ wega. Tũracokereria I love Viusasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. Viusasa. Successful, popular, lovable. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ĩ hihi ciana ciothe gũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma mwarĩkũ? Dagma Lands tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road, bei nĩ 380,000, makutano bei 295,000, deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100, bei 100,000, deposit 30,000. Electric fence, maina thitima zipo, title deed ni hapo hapo. Thimũ nĩ 0740 888 111. Dagma Lands, we promise we deliver. Dial star 811 star 446 hash to get ring sound as you skiza tune. Nĩgũkoretwo ndoria kĩũria wa ngarĩ ngoria atĩrĩrĩ, tondũ women rep ndona nĩ mongererwo mbeca. O nĩ mongererwo kanyamũ. Ira nĩ macemania na president, mbeca iria maraneagwo cirakorwo 1 billion, rĩu nĩ manengererwo 2, rĩu marĩkorwo na bilioni 3, atumia othe 47. Rĩu nĩ ngwĩkĩte ithabu ĩ, ngona kũringana na 47 rĩ, o mũndũ angĩkĩra mondo milioni 64 icio gũgĩũka kũruta wĩra county. No nĩ ndarũngwo nĩ mũndũ wĩtagwo Ken wa Mũthithi, anjĩra cineanagwo kũringana na matũra ma mbunge marĩa me county. Constituencies, matũra ma mbunge. Itũra rĩa mbunge rĩmwe kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire, rĩagĩrĩire gũkorwo na andũ mategũkĩra 100,000 rĩa 35 na tuge na 5. Twĩ hamwe? Nĩgetha kĩgĩna mbeca ĩno ĩkĩgaywo, tondũ ĩgayagwo na matũra make ma mbunge. Ma mbunge. Kiambu rĩ, ĩ matũra 12. Ĩ andũ aigana? Aikia kura nĩ 1,200,000 na kũu, na nĩ ũhũthũ ĩna makĩria ma andũ 2 million. Ũguo magĩtwarwo county matũra 12. No ndinanyita wega hau ha mbeca kũgaywo na matũra ma mbunge. Nĩ ciakinyĩra women rep nĩguo ikũgaywo na matũra ma mbunge. Ikiuma treasury. Ikiuma treasury. Igaywo na matũra ma mbunge. Nĩtũtheritherio. Ikiuma kũrĩa iroima rĩ, nĩgetha ũneo wabici yaku, ciroka na account yaku ĩna constituencies cigana. Ti andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa constituency. No kwanyu wanyita? Na nĩkĩo ngwete example na Kiambu. Ũcoke woe Lamu nĩ icigo 2. Ũcoke woe Ruiru ĩna andũ 100,000 aikia kura. Ruiru ibatiĩ gũkorwo ci 3. Icio no irũ rĩma. Ũguo nĩ a mekũhinyĩrĩrĩka. Arĩa mangĩhinyĩrĩrĩka rĩ nĩ arĩa mena ũingĩ wa andũ. Haya. Mahinyĩrĩrĩka makĩgaĩrwo no makĩruta igoti nĩ aingĩ. Ndacoka ndoria mũngĩenda woman rep wanyu anyita mbia icio eke atĩa nacio. Wambui wa Gĩthũrai nĩwe ngũrĩtie, na he ũrĩa njĩra. No nyende angĩ manjĩre. Ũrĩa mũndũ angĩenda mbia icio iteithie. Ũrĩ wathiĩ handũ ũgakora kaũndũ gekĩtwo nĩ woman rep. No kĩrĩa no hama ĩkoragwo yandĩkĩtwo. Acoka nĩo 3 bilioni ciake. Tũthiĩ the Standard. Women rep cia kũgũra macuka. Ĩ nĩ mena mbica yake. Thĩna witũ nĩ macuka. Na t-shirt. Tũtiũragio kĩrĩa tũrenda hau. Na tũnyamũ, Tũtiũragio kĩrĩa tũrenda hau. Maheo nĩkĩ? Mahote kũruta wĩra, kũrũgamĩrĩra matũra. Ũrĩkũ? Bũrũri ũyũ nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ duplication ya maũndũ, na handũ ha mũikia wa kura ateithĩke athiaga ona mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Mũbangĩre na mwĩkĩre wa maũndũ maitũ wĩna ũtingiaru. Mbia ici ciothe ciagĩrĩirwo kũneo magavana. Ũguo nĩguo rĩu we wahana wahana ta wakiri ũrutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ mũno gũkũ, tondũ ĩyo nĩyo gatiba. Ndeto ĩno ĩngĩ wonaga na mbunge kũrũgama makĩringĩrĩria atĩ nĩ marenda mbia cia CDF rĩ. Nĩkĩ nĩ ineo gavana? Mendaga ũguo nĩgetha o rĩ mone cia kwĩa kehũthĩra ciugo icio cia kwĩyaka nacio. Cia kwĩyaka gĩũteti. Nacio, gĩũteti. gĩũteti. No mbeca ĩrahũthĩrwo yagĩrĩire yagĩrĩirwo kũhũthĩrwo nĩ county na thirikari nene. Executive ni president na governor. Amuona wĩra wa ambunge aya rĩ nĩ gũthiĩ gũkorwo nyũmba ya icirĩro, maũndũ mothe magĩcirwo itũra rĩa kwao rĩtikae gũkorwo rĩtigĩtwo na nja. Tũramane mbia cia kĩ? Mwanengera mũtumia 3 bilioni ciake. Maugaga atĩ nĩ mbia cia basarĩ, atĩ basarĩ andũ nĩ megũteithĩka mũno. Gavana no atũhe basarĩ nĩ mũiganu. Makoiga atĩ mbeca cia CDF nĩ cionekaga, nĩ irutĩte wĩra ũroneka. Nĩ matunywo mbia ici, nĩkĩo ona tũtarahota kũhuhia gũkũ. Niĩ ona Mbia nĩ ineo gavana na president. Mbia icio ambunge maheagwo rĩ, ndakwĩra ũira ũrĩ marĩ e haha tondũ nĩ mũteti no ithuĩ nawe tũtirĩ ateti. Ĩ, tũtirĩ we. Tũtirĩ ateti. Ĩ, njehere ciaca. E mũteti rĩ, mbeca icio imũteithagia mũno gĩũteti, nĩgetha rĩrĩa ũkĩona kũndũ gwĩna gũkũ Mandera mwana nĩ aheo 100,000 athiĩ university, akaigua wega, na mwana wa gũkũ Rũirũ akaheo 2,000, nĩgetha maheo marĩa aingĩ. Wangari. Ona gwaka kwĩyaka kũu gĩũteti rĩ, kwĩna ũtingiaru. The Standard tũrakĩrwo na nĩ ndikuona he bata wa tũcokere maũndũ marĩa nĩ megũteithĩka, nĩ mekũhutio thĩinĩ wa mũbango mwerũ wa thirikari wa mahũthĩro ma mbeca cia thirikari, na tũrĩ na ũnyihu ona tondũ waigua twabanga bajeti nene ũguo rĩ. Kwĩna ihoro inene tondũ bajeti ĩno nĩ ya mbere ya President William Ruto ĩrenda 3.6 trillion. Thĩinĩ wa mbeca icio ihoro rĩa mũrĩ nĩ kuga he mbeca itarakinya nĩgetha ikinye hau rĩ, nĩ ciringi 695 bilioni Ikuma kũ? Gũkomba. Haya, mũndũ ũretwo KRA erũmĩte kĩni to no nginya ethe mbia ici. Aikie neti na warie. Ĩĩ, na nĩ ekwandĩka property ciothe iria ciĩ bũrũri ũyũ. Nĩ mũrĩrĩhagĩra mbia nyũmba nyũmba ici ici mũkomborithagia icio nĩ mũkũrĩhĩra. Tũrakĩmerire ira menda mbeca, mbeca cigwa Kenya mena mbeca. Ũrakĩonire andũ ana marũgamĩte handũ mena mbia nyingĩ gũkĩra andũ milioni 22, na ithuĩ twĩ haha he milioni 22. Azimio nĩ maumĩra nĩ wacio kuona hau. Ĩĩ, na ũyũ ndakĩona nĩ Mangarĩ wa Karũa, ĩĩ, mũtumia ngũtĩĩa mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩ ona kĩrĩa kĩamakia nĩ headline ĩno ya ngathĩti atĩ new claim reawakens polls dispute ghosts. Niĩ handũ ndĩrona kiugo ghost nĩ njiguaga guoya. Ĩĩ, tondũ nĩ gĩoko. Atĩ mĩario ĩno yahota kwarahũra kĩ tũtangĩtiga maũndũ maya. Yahota kwarahũra mohoro matarĩ mega. Nini. Niĩ ndĩrona wega Na ndũĩ bũrũri. Niĩ nĩ ngwenda maroho maya maumũrũrũke, tũthere tũng'ethania namo, ona nĩ matwĩkĩraga guoya mũno. Haya. Maroho macio. Haya, ndwara harĩa ũkwenda rĩu, nĩ ndakũrekereria na rũgendo ũtegũtonya. Ũkwenda ndũgame page kĩ? Niĩ rĩ, na ngwĩka ũrĩa ũkuga. Ah, ndinona handũ tũngĩthiĩ. Njĩra. No, nĩ tũthiĩ harĩa rĩrĩ, page 7. Page 7 ndĩho. Page 7 wĩho. Ĩĩ, nĩ ndona Mudavadi. Nĩwona Wycliffe Musalia Mudavadi akoragwo arĩ kĩ? Prime Cabinet Secretary. Thirikari ya Kenya Kwanza. Wĩra ũtarĩ thĩinĩ wa gatiba. Nĩ akĩagithĩtie kĩene ndeto ĩno tũraria ũhoro wayo ya gũkũ kwa ngwatanĩro ya Azimio, ũhoro wĩgĩmaine na atĩ ithurano nĩ ciairwo. Nĩ atĩ ũngĩ ũrona ta aroiga? Aroiga atĩ ndarĩ na ũru, ndarĩ na ngoro njirũ kana njũru kũrĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, tondũ kwĩna andũ makoretwo makiuga atĩ kwĩna ngucanio gatagatĩ ka Deputy President Rigathĩ wa Gachagua na mũndũ ũyũ gwĩtwo Mudavadi kuma hĩndĩ ĩrĩa Gachagua athomeire Governor Sakaja, nĩ ũndũ wa Sakaja kuga nĩ ekũingata ngari cia Gĩkũyũ kuma Nairobi. Rĩu gũkoneka tarĩ Mudavadi warĩ kĩ? Warĩ thutha wake ahana gĩoko. Ĩtagwo koratero. Rĩu Mudavadi ira nĩ araugire we Niĩ na Gachagua twĩ ndũgũ. Ĩĩ, niĩ ti niĩ. Niĩ ndirĩ na ũru na mũthuri ũcio deputy president. Rĩu nĩ nĩkĩo ciakĩrehwo haha nĩ ngathĩti. Na nĩwona nĩ aroiga atĩrĩrĩ, akĩonekana atĩ nĩ aranyita na kũrehe hamwe andũ a gĩtarũ kĩrĩa kĩa Western na atongoria. Akoiga nĩ ndige kuoywo na ũru na gĩũteti atĩ ta ndĩrageria kwebanga nĩ ũndũ wa ithurano cia 2027. Na haha ona tondũ tũtiĩtĩkĩrĩtio woni, nĩ twĩrĩte arĩa mathurirwo matikae gũtwĩra. In fact, mũndũ ũgũtwĩra ũhoro wa 2027 nĩ gũtũnyarara. Nĩ ihinda rĩa gũtukũra wĩra akĩrĩ nĩguo na kũhingia marĩa twereirwo. Ĩni. Mudavadi arauga atĩrĩrĩ, president akĩaria, president aragia ũguo. Ona mũgambo wake nĩ ũrĩ ũritũ wa mũthemba. Ona ĩ. Koguo mwaigua president akiuga ũndũ, ena ũrĩa aroiga. Yeah. Tuthiĩ page 21. No tũrũgame page 13 hanini. Page 13. Page 13. Twambe tũtithie. Kaira mũgeni okĩte page 13. Tuone mbica ĩ haha ya mbũri. Ĩĩ. Mbũri kũnyua maĩ kũrĩa kũrĩa Laikipia. Barabara-inĩ iranyua maria. Ĩĩ. Me barabara-inĩ ya Nanyuki na Iboro Road. Na angĩkorwo ũũ nĩguo mũkĩheaga mbũri cianyu maĩ, kaĩ mwana wake igue hinya ũkĩrĩa nyama ici. Ĩĩ. Tondũ mbũri ici iranyua maria. Nĩ kũnyota na ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo. Mbũri hena ĩno nĩ ya mwĩrĩ ũmwe. Hena mbũri igĩrĩ cia nĩ mbũri ithatũ. Nĩ mbũri ithatũ. Hena ĩno ya mwĩrĩ ũmwe. Na hena ĩno ĩngĩ ndukanu. Ĩno nĩyo ndomba. Ndihotaga gũkũrana wega ũhoro wa ndomba nĩ ĩrĩkũ na ĩrĩa ĩngĩ. Ndihota gũgũteithia. Ĩno njirũ mũtwe na njerũ gũkũ kũngĩ rĩ. Na ndĩrona mbũri ici itarĩ cia ndĩritũ. Waihũra? Ndĩritũ waihũra akĩrĩ wa kũrĩa kũndũ kũgwĩtwo kĩrĩa Kieni. Kaunti ya Nyĩrĩ. Hena gĩthaka kĩnene mũno mwena ũcio. Akĩhanda mĩtĩ, ndũĩ nĩ mũhandi wa mĩtĩ? Ona ici aigĩte mũno. Nĩ anjĩtagĩra tũkarĩa kabũri. Yũkeni. Tũrĩmaga twĩkũrũma tũigana ona December. Ndona cihana cio ciathĩnjĩtwo gwake hĩndĩ ĩmwe. No nĩ cia kũrĩa Nanyuki. Ĩĩ, gũkũ nĩ Laikipia County. Na nĩ mbũri ĩno ĩkuma mbia cigana? Ĩno nĩ ĩkuma 8,000. Ũguo cikaire. Ũngĩthiĩ harĩa Limuru rĩ, he anake mendagia mbũri hau, athuri. Na manjĩraga ĩno rĩ, ĩno ĩkwenda 8,000 kana 10. Na geithĩkai mũno andũ a mbũri kũrĩa Limuru. Ũkĩrĩ na mbũri ndũngĩgĩthĩnĩka. One. Nĩ ũkuona tũthendi. Tũthiĩ page 21. Page 21. Ndona mũgeni witũ nĩ akinya. Mũrutani ndũĩ nĩoĩ maũndũ. Ma kwanja mathaa. Etagwo Mr. Tondũ Kariuki. programu etagwo atĩa? Lesson yakinya nĩ yakinya. Yakinya nĩ yakinya. Wanjĩra tũthiĩ kũ? Page 21. Waigua ũrĩa ciringi itũ na ndora iratwarana. Nĩ cirĩ na mbara. Gũtirĩ na mĩtheko ti kwega. Ndora ĩtũgũthire ĩ? Ĩ nĩwe ndora rĩu ĩkĩ? A134. Ndora A134. Atĩrĩrĩ, kambia igũthira ciĩ mũhuko? Nĩguo kũrarigithia. Itagũrĩte ona ndora ĩrenda 134. Imagine. Imagine. Ndora A134. Na tũraria ũhoro wa rĩrĩ, tondũ ithuĩ haha ũkĩona ũguo rĩ, nĩ tũgũthĩna mũno tondũ rĩrĩ, ithuĩ nĩ tũgũraga indo nyingĩ mũno gũkĩra ũrĩa twendagia. Indo ici na cigũragwo na ndora. Na cigũragwo na ndora. Na ndiũĩ nũ waugire igũragwo na ndora. Nĩ mũndũ ũngĩ warĩ kuo mĩaka ya tene wa Mũamerika. Nĩwe waugire indo ici. Akĩenda gũikarĩra andũ arĩa angĩ. Ĩni. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, gĩra kanyamũ kuma nja wa bũrũri ũyũ. Nĩwe ũkũneana citũ. Kana tiguo gũthiaga? Nĩguo. Ũneanaga citũ. Ũkerwo ciringi cigana? Igana rĩa 34. Nĩyo ndora ĩmwe. Nĩyo ndora ĩmwe. Rĩu ithuĩ nĩ hũthũ tũnine mbia gũkũ? Ngari ĩrĩa ĩroimaga, ĩroima ciringi mirioni ithatũ rĩ, yakĩrũga o rĩmwe. Nĩ yarũga, nĩ yacuti ndũria gacerũ. Bataraitha ĩno tũgũraga tondũ tũtigĩthondekaga rĩ, yakĩgĩa goro o rĩmwe. Ona thimũ ici tondũ nĩ gũka ciũkaga rĩ. Nyingĩ ciacio rĩ, Ciakĩgĩa goro nĩ rĩmwe. ciagĩa goro. Laptop ici, indo ici, tondũ ithuĩ nĩ kũgũra tũgũra tũtirĩ. Atĩ ira gũkĩra indo ciagĩa goro. Ndora ĩrĩa ĩkinyĩtie 134. Ndirĩ ndaigua ũguo. Nĩ rĩa mbere ndaigua ndora ĩkinyĩte hau. Rĩu haha rĩ, ndiũĩ nũ twagĩrĩirwo kuorota Maũndũ ma economy ndiũhĩgĩrĩire mũno ĩ, no haha hena kaũndũ karathiĩ, ciringi itũ yathiĩ kĩagaga value na nĩ hekwenda kũhĩtanwo nako. Nĩ waina na gavana? Gavana ũrĩkũ? Patrick. Aca, no tũngĩkĩmũbatara mũno tũtingĩmwaga. Patrick Njoroge rĩ, angĩgĩkorwo na anja tondũ rĩu ĩno ũguo ĩrathiĩ rĩ, nĩ tũgũkĩra tũkore 50, 150 nĩ Ngai teithia nĩ harũrũke, nĩ coke thĩ. Nyamũ ĩno yagĩrĩirwo kinya 80 kana 70. Na tũngĩagĩria ciringi itũ ĩngĩgĩa value na kĩ? Rĩu rĩ, nĩ wona mũranjia kuga atĩ ũhoro wa ithurano ciathire rĩ. Rĩu mwanjia mĩario ya ithurano rĩ. Handũ ha twĩcirĩre tũgũthondeka kahũa gaitũ kagĩrĩre, tũkendie karĩ o gũkũ. Na ciringi nĩgetha ndore ĩno ĩkĩa. Rĩu mwanjia kũrurumũkia maũndũ ma tene Azimio nĩguo ndaigua rĩ. Ĩgwa gũkinya 200 nĩkĩ? Aigithia megũgĩtigĩra gũka gũkũ. No mĩario ĩno yaragio gũkũ nĩ royo na gũkũ nja. Mũtikae gwĩciria atĩ mwĩ bũrũri gacigĩrĩra atĩ wĩika handũ. Ũguo mũranjia tũmĩario tũtũ no tũraiguo na kũrĩa. Kwanja geographically tũkoragwo twĩ handũ hega ithuĩ. Ngai atũigire bũrũri mwega ĩ. Na kwĩ andũ moragia bũrũri ũyũ ũngĩthũka atĩa moke kuo. Na angĩ marĩ o gũkũ mathũkagia bũrũri. Matendete bũrũri ũyũ witũ. Matendete bũrũri ũyũ. Kwĩ andũ mangĩũria tũthamio ithuĩ. O moke. Tũtwarwo Sahara. Kabũrũri karĩa ke harĩa kũrĩa kwĩ riũa rĩingĩ. Moe Kenya itũ. Na inyuĩ gũkũ no nyugunyugu thugu. Maũndũ mathiru ma ithurano mũtitigane namo. Mwathiĩ na mbere na mĩario ĩno mũraria. Ndora ĩno ĩgũkinya ona 100. Nĩ ũrahĩngĩca tondũ ndĩrarakara nĩ ũhoro wa ciringi 134, nĩ ndĩrarakara, no nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa kwĩrwo atĩ no gwĩkwo ũthuthuria memenyekane na manĩrĩ ruo, mwarimũ no akwĩre. Rĩu kwenjera meo rĩ, gũgũtũma nyamũ ĩno ĩcuti makĩria. Thogora nĩ ũkũgĩa goro. Mũtithiganĩrwo yaliyopita si ndwele. Tugange. Ya jayo, yaliyo mna jayo, tengenezeni uchumi. Hau rĩu twĩnjĩra gũtengeneza uchumi rĩ, nĩ hega. Na mushirikiane nyinyi wote, Kenya Kwanza na Azimio, tujibebe, acio ngenea. O ũrĩa marĩtwo. Othe rĩu mũko kĩndũ kĩmwe, mũrĩ o mũndũ kena ũgĩ wake. Twĩna president. Twake bũrũri. Anga historical 1963 gwathire ĩratũteithia nakĩ ũmũthĩ ũyũ? Nĩ ma, na tũtingĩgĩcoka gũgĩikara ngurunga nĩ Tuo tũgĩakire seven nyũmba. ĩratũteithia nakĩ thaa ici 2023? Tũtinda tũgĩcoka na kũu. Ona arĩa marĩ ciana nĩ mangĩ marigagwo tugaga kĩ? Yũkeni. Tũtinda tũgĩcoka atĩ mũthũngũ ekire arabu. No, no, ndĩ mũrutwo wa history. History nĩ njega Nĩguo, we. nĩ njega na nĩ Nĩ njega. ndĩmĩendete. No Nĩ rĩrĩ. ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, kũrĩa mwarĩ rĩ, mwarĩ nĩ ũndũ wa itũmi ici, mũthondeke ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rũciũ rwanyu. No rĩrĩ Wangari, arabu. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa niĩ ndĩrenda mũnjokerie. Arabu. Gũtikagĩa mathĩna mangĩ. Nũ wakwĩra? Ai, twamenya. Kaĩ ũngĩmenya njĩra irima nĩ ũkagera. Ngera, ũngĩrũa karĩa kanyamũ karĩa he nyoka, ona kahĩĩ kangĩkũra, irima rĩrĩa rĩna nyoka. Ndũgũgĩthiĩ na kĩmũtĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ ũkũrũmwo. Ĩngĩ, ĩũkaga ta irima rĩrĩa tũraragia rĩa Nyakondo. No rekei rĩrĩ, rekei tũcokanĩrĩre hamwe, tũthondeke ũtonga wa tũthondeke economy. Rekei tũtige gũcokana kũrĩa thutha. Tondũ twacokana kũu, okorwo nĩ kũgwa tũkũgwa ithuothe. No twathondeka tũkwagĩrĩrwo ithuothe. Hakuna haja ya kurudi na huko. Hakuna Wacha haja tu focus na uchumi yetu sasa. Dola imefika on 34. Na unaongea mambo imepita. Hii kitu itagonga 200. Tuachane na hiyo maneno yote. Tusameheane. Rĩu hau nĩ wauga wega. Tarĩu nĩ andũ arĩa othe manumire. Hakusameheana rĩ. Hakusameheana rĩ, ndĩ mũira wa mbere. Hau nĩ hega mũno ona hena cama amu kuohera mũndũ rĩ, ũrĩa wohera rĩ, tiwe ũgunĩkaga. Nĩwe we wamuohera, nĩwe yaũra mũrigo. Ta rĩu nona niĩ ũngĩhũrĩra thimũ, ka kĩrĩa karĩa karĩraga haha? Nĩ karĩa ka Moi. Kana Moi. Ithe wa Gideon. Kama kuna mtu. Nilikosea. Tahũrĩra wĩigue. Naomba msamaha. Tahũra thimũ yakwa wĩigue. Haya, reke twĩkĩre wĩira. Maũndũ maya nĩ mendaga wĩirani. Tahũra. Maũndũ maya nĩ mendaga wĩira. Hũra wĩigue nĩko karĩraga. Ndikana nĩgekũiguĩka. Nĩ ndĩ namba ciaku. Ka, no wage namba yaku. Kĩrarĩra. Nĩ gũgũconora. Nĩ yaku, yaku rĩu nĩyo yagĩrĩire. Nĩ skiza rĩu yaku nĩyo. Ta thikĩrĩria. Hũrĩra wĩkĩre loud speaker. Ndakũhũrĩra. We nĩwe ũkũigua ĩni. Wahũrĩra we. Acha we ũhũrĩre yaku wĩkĩre loud speaker. Rĩu we nĩwe ũkũigua ti nĩbatiĩ kũigua. Ĩũkeni. Akĩrĩ skiza. We ndi. Aya. Ngĩrĩ o haha itakĩrĩ kũndũ thiĩte. Na wĩkĩre loud speaker. Nĩ njĩkĩrĩte. Kwĩrĩria mĩkwĩrĩria haha microphone-inĩ ĩiguĩke. Kahe mũndũ ũrakũhũrĩra. Ndarenga ĩ he mũndũ ndarenga. Mũndũ ũrakũhũrĩra. Ndakĩrĩ ũndũ arenda kũigua nake ũira ũcio. Akĩgiria twĩkĩre ũira twĩkĩrĩre andũ aingĩ. Nĩ ndarenga ũyũ. Tahũra. Ndakwĩra matingĩreka ndwa yaku nawe. Ndũĩ wĩ gavana. Hũra rĩngĩ. Sorry nĩ yaku ndarenga. Ndĩ nĩ ndĩracirenga ũrĩa. Andenda ũigue. Ni wale wanaozingatia kuongoza msiweke to copy this. Reke rika tiga wakirenga niki nikuo ndaigua nderwo copy. Acha riu ũngĩarekaga thi na mbere. Wale wanaozingatia kuongoza msiweke to copy this tune dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Kenya chini. Msiweke msingi wa siasa zenu kwa chuki. Kama yuko mtu ametukana mimi namsamehe. Na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake, unisamehe. Ni wale wanaozingatia. Good, kauneko. Icio nĩ ciugo irĩ muoyo na nĩ ngũririkana tondũ ndakĩrĩ o gũkũ augĩire kũrĩa Kasarani. Na ciugo icio rĩ nĩ cia bata. Tũkĩaria mũthenya wa ira rĩ nĩ tũragwetire ũhoro wa Truth and Justice Commission kũrĩa South Africa kũrĩa andũ meranaga niĩ nĩ ndagerire ngero nĩ tuohanĩra. Ũndũ ũhoro ũcio rĩ noguo ũhanĩkire kũrĩa Rwanda thutha wa njũragano ya 1994 magoti metagwo Gacaca andũ makeyaria makohanĩra ũguo nĩ ndĩretĩkania no ndũngĩmenya ndũngĩhota gũikara wega ũtangĩmenya mahĩtia marĩa wekire na wĩtĩkire tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa maragia ũhoro wa mũndũ wĩna thĩna psychologist nĩo maragia maũndũ macio ikinya rĩa mbere rĩa kũhona rĩ nĩ kwamba gwĩtĩkĩra ũ nĩguo kũrĩ ndĩna ruo nĩgetha wanjie gwĩka atĩa kũhona nĩguo ũguo rĩ nĩ ndĩranyitana nawe haha ũraiga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mahĩtũkire rĩ tũtigane namo tũtikamacimbe tũrongoreirie gwĩka ũru tũmacimbe tũrongoreirie tũkagirĩrĩria matikanahanĩke mũthenya ũngĩ akĩrĩ nĩguo. Thank you mũno ngũcokeria ngatho Benjamin Wangari nĩ ciumia icio igĩrĩ twakorwo hamwe nawe. Ngehoka Ngai atũkinyĩria mũthenya wa Jumatatũ Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ agacokereria rũtha nĩ rwathira. Asante sana gwĩtĩkĩra gũkĩra tene na gũka tũkamuramura magathĩti. Thank you very much. Ndakena mũno na niĩ nĩ gũkorwo gũkũ ona kwarĩrio nĩ andũ aingĩ amu nĩ maranyona na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ ndacokia ngatho tondũ gũkĩrĩ na andũ aingĩ no mũrakĩona mũhana ta management mũnjĩte niĩ njũke wĩra wakwa ndinde nĩ gũtinda ngĩrora ngathĩti ngĩtaũraga hatarĩ kuongerera kana kũrutaruta. Thank you. Ndĩrenda twarie cia cukuru na twĩna Mr David Kariuki nĩ mũndũ wa mathomo mũngeithĩrie mũno nĩ mwarimũ nyendete twacemania nake ngĩũka tondũ okire tene ndanamenya nĩ ndamenya ũhoro ũyũ mwarimũ rĩu tondũ itionagio riũa rĩ igũkonera kĩng'ang'a-inĩ nĩguo ni horiai matawa na ti ungumania. I think it's too soon to say what I'll miss because I'm really enjoying the freedom. I'm really enjoying the peace, no pressure. The phone call, as Ndemo said, they've reduced significantly. Yes, you talk with a few people here and there, but it's just peaceful. I go to bed when I want to go to bed. I wake up when I want to wake up. I eat when I want to eat. You know, it's just very relaxed. Government was, you know, sometimes you don't eat. You ate breakfast, the next time you're arriving here 11. You know, a lot of work. So I don't know if I've yet started to miss. I think maybe in a month, 2 months. But for now, iko sawa. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. O ndagĩka 10 tu kuma Kangundo Road, Airwave Properties Limited twina broti cia 50 by 100 nĩ hakuhĩ na Eastern Bypass kũndũ gũkũrĩte na gũgakwo. Faces nĩ kũringana na harĩa broti ĩrĩ na thogora nĩ kuma 400,000, 450,000 na 500,000. Kwĩna maĩ, borehole, security nĩ ngacĩrithie, rĩu hatirĩ kĩremithia gĩa kwĩgĩra na gwaku. Ũka Unicity Mall, Thika Road, first floor, kana ũtũhũrĩre kũgerera thimũ ĩno ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited, mũgũnda nĩ title. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Maĩ macio mauma na kĩndũ nĩkĩ niĩ ndĩrakĩona ta mũrieri atĩ no rĩu haha hatirĩ mũndũ ũngĩ. Ala, tunakula mpaka chips na sausage. Hii ni shule poa sana. Kiuria kile ya shopping center. Oh yeah. We bapi, we rogama, dorogame. Karani hanyoka. Juma, thaa igĩrĩ cia kĩroko ũkoragwo na kĩ doctor? Bũrũri wa ciana. Gũkũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ tũmũrehagĩra maũndũ maingĩ ta ng'ano. Tene tũcũthĩrĩrie ũracũthĩrĩria gatirica-inĩ. Tũgetha kĩtwa Bibilia, taranda, gũthũngũtha. Ona kũina. Na tabania nĩ niĩ doctor. Shake shake. Na nĩ manjĩtaga Captain Abi. Koguo mũnyitĩrĩre na ithuĩ o Juma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 3 thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ witũ twendete wa bũrũri wa ciana. Twende kazi. Nĩ ũrĩ waigua rũru ĩrũrũ naruo nĩ kũringithia rwĩmbo gĩ country. Desperately loving you desperately. Have you left the one you left me for? And she had me those lonely doors. Nĩ tũkunye ngita na Ken the Country Boy mena She the Cowgirl Dabi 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 dong memory. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Thuthĩra Ngoro o mũthenya wa kiumia thaa 4 cia ũtukũ. Na kwirorera Inoro TV gũkũ nĩkuo tũkũrehagĩra ndeto toria ciroka. Nĩ twathoma mohoro na twamuramura magathĩti. Ngatho mũno Benjamin Wangari nĩ gwĩtĩkĩra gũka na tũkaruta wĩra ũcio hamwe nawe. Ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa Inoro rũcinĩ twĩna ndereti ĩkoniĩ maũndũ ma gĩthomo na kũnyitĩrĩra mwana wa kahĩĩ. Ndeto cia gĩthomo Kamau wa Kang'ethe no aremwo gũciaria eika citherane ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni. Namba yakwa SMS studio nĩ 22488. Oho itarĩ na mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma gĩthomo, mũndũ ũrutĩte wĩra wa gĩthomo hakuhĩ mĩaka yake yothe, na nĩkĩo ndĩrethire mũthuri ũgwĩtwo David Gideon Kariuki. Anakorwo arĩ principal cukuru wa Alliance, Akaruta wĩra na thirikari ya kaunti ya Embu, na ũmũthĩ ũyũ nĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru mũnene mũno wĩtagwo Merisho wĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Oka nĩgetha twarie ũhoro wa gĩthomo. Ririkana atĩ ũmũthĩ nĩ kũratanywo moimĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE nĩ megũkorwo makiuma. Ũguo ciũria na mawoni toguo ndakwĩra mũndũ wĩna ya kawaru o ũndũ ũmwe na 22488. Bwana Kariuki, geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Ndagithika muno muno, bwana Kang'ethe. Thank you. Good to see you. Good to see you too. Ndakena mũno nĩ gũkuona. Ona niĩ ndakena. Thank you. Tũrĩgaine gatene. Tene mũno. Ũkoretwo atĩa, wathire kũ? Ndathire Embu County. Nĩkuo ndarĩkia kuma Alliance, ndathire Embu County. Nĩkuo ndĩratũraga mĩaka ĩyo 5 ndĩ waziri kũrĩa Embu County. Rĩu tamu ya gavana wakwa, His Excellency Nyaga wa Mbora, yarĩkia kũthira rĩ, tũthiĩ tũkethe wĩra. Nĩguo. Rĩu ndĩretwo nĩ mũrata, nĩ arata akwa, tũkambĩrĩria tũkathondeka thukuru ĩtagwo Merisho na gũkũ Isinya, Kajiado. Kũhana atĩa, ĩhana atĩa thukuru? Thukuru is a top notch. Nĩ thukuru njega ĩna all the facilities iria a good school should have. It's on a class of its own. Andũ othe mokaga kũu makona ĩno nĩ ĩrĩa hũrani yambĩrĩrĩtie wega mũno. Na ĩna indo ciothe, akorwo nĩ iria cia CBC, cia 844, ciothe i hau rĩu, na nĩkĩo tũrakiuga mũciari arĩa mwana wake atena wasiwasi, tondũ nginya arimũ tũrĩ nao arĩa ahũrani. Na ngamũrũ anakorwo mwarimũ atũraga arĩ o mwarimũ. Once a teacher, always one. You know, teaching, Kang'ethe, is not a job, it's a responsibility. Teaching is a responsibility. Nĩ ta ũrĩa mũndũ atuĩkaga mũciari, atĩ watuĩka mũciari ũgakua ũrĩ mũciari. Rĩu ũkwaragia ũhoro wa President Moi, ona nginya rĩrĩa akuire, andũ arĩa athomithirie mamwĩtaga o mwarimũ. Nĩ mariganĩrwo nĩ kana nĩ president, tondũ once a teacher, always one. Rĩu andũ akwa, arutwo akwa othe manjĩtaga o mwarimũ. Nĩguo. Haya, good. It's a responsibility. Nĩguo. Karibu sana. Ũmũthĩ nĩ kũratanywo kĩgeranio nĩ gĩkuma, kĩgeranio gĩa KCSE. Ti rĩmwe na ti merĩ we wanekithia igeranio icio, onawe ũgakorwo wetereire moimĩrĩra rĩrĩa wakĩrĩ kũrĩa cukuru wa Alliance. Ũngĩra mwana atĩa kana na mũciari wake arĩa metereire kĩgeranio gĩkĩ, na mũndũ etereire kĩgeranio ko akĩigua atĩa, Bwana Kariuki? Kũrĩ performance pressure rĩrĩa mũndũ etereire kĩgeranio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ũtarĩ na anxiety. Mũciari, tondũ nĩ arĩire bithi na ũrenda kũmenya mwana wake agũthiĩ kũ after this. Mwanake ũrĩa I mean, ũrĩa wekire kĩgeranio nake rĩ, nĩ arenda kũmenya nĩ maumĩrĩra magũkorwo mahana atĩa, tondũ maumĩrĩra maya rĩ, nĩ makũ-determine agũthiĩ kũ, agũtũra mũciĩ kana nĩ agũthiĩ college, kana nĩ agũthiĩ mwena ũrĩa agũthiĩ, ĩkũ-depend na kĩrĩa grade iria aragwa agũthiĩ kũgwata thĩinĩ wa after the 4 years. Koguo there is a lot of anxiety. Ta rĩu ũmũthĩ, I'm sure gũtirĩ mwana wa form 4 ũrĩa ũrarĩ form 4 ũtarĩ na mahinda akĩrigwo nĩkĩ gĩkũkumĩrĩra, nĩkĩ gĩkuma. Na but I would tell them nĩ mage patient and take it with a stride, Nĩguo. tondũ gũtirĩ kĩndũ ũrĩcenjia. Grade ĩyo ũguo wandĩkire, no grade ĩyo no ũkũgwata, na then do the best na grade ĩyo ũrĩgwata, tondũ everybody has something. Tugaga atĩrĩrĩ, Wakang'ethe, every morning God gives a bird. Every morning Ngai araheaga nyoni a worm. Kĩgunyũ. But kĩgunyũ no ndangĩ, it doesn't take it to the nest. Aca. Nĩ mwana akethe nĩ every bird ĩngethe kũrĩa Kĩgunyũ gĩkĩ kĩrĩ. Kĩrĩ. Rĩu so wagwata grade ĩrĩa ũkũgwata rĩ, nĩ waheo kĩgunyũ gĩaku. Now do what you can do with it. Ah, good. No nyonaga rĩmwe atĩrĩrĩ, Bwana Kariuki, inyuĩ arimũ na arũgamĩrĩri a macukuru, toguo we ũmũthĩ ũrũgamĩrĩire cukuru wa Merisho thutha wa kũrũgamĩrĩra mĩaka mĩingĩ cukuru wa Alliance, nyonaga ta mũmenyaga mwana ũkũhĩtũka na mwana ũkũgũa. Mwarimũ nĩ amenyaga? Mwarimũ nĩ amenyaga, tondũ after 4 years ũthomithĩtie mũndũ mĩaka 4 rĩ, nĩ ũrona we exactly ũyũ ndariri ego, ndariri cia mvua nĩ mawingu. Ũrona mwana ũyũ guo athiĩte rĩ, ũyũ nĩ arĩka wega, no ũyũ guo athiĩte rĩ, agũthiĩ wastani. No ũyũ rĩ, ũyũ nĩ akũremererwo. Nĩwonaga nĩwonaga mĩaka ĩna yothe, you can tell. You are good teacher will tell. Seventy mwana ũyũ ũrĩa ũreka wega. Nĩ mĩtugo yonanagia nĩ kwenda? No rĩu nĩ nĩ kĩ- kũrĩ na performance. No no every time no mũreka igeranio, igeranio no mũreka na igeranio, na igeranio kĩrĩa kĩa form 4 rĩ, gĩtirĩ ngũrani mũno na iria cingĩ mũrekaga. Rĩu ta mwĩkĩte practice ya kũigana rĩ, na mwĩkĩte nginya mũgeka mocks, mũgeka igeranio cia end term, nĩ ũrona mwana ũyũ au athiĩrĩte hau rĩ, ũyũ no akũhĩtũka, no ũyũ ũguo arathiĩ ũũ nĩ araremererwo. So you can tell. Good. Tatwĩre atĩrĩ, bwana Kariuki, nĩkĩ thiri ya Alliance, nĩkĩ kana nĩkĩ mwaheaga andũ kũrĩa Alliance? Tondũ ũiguaga mũndũ akiuga ũrĩa athomeire Alliance, I went to Alliance, na maragia na kaũndũ keho, mũndũ akona ta gwĩtĩa. Ta gwĩtĩa. No ti gwĩtĩa, tondũ akorwo nĩ kwega nĩ kwega. Nĩ kwega. Nĩ thiri ĩrĩkũ ĩno hihi, na nĩ ũkũmĩtwara Merisho? Alliance rĩ, nĩ thukuru very unique. They tugaga tũrĩ kuo twakiugaga atĩrĩrĩ, Alliance is not any different from any school, but they do their things differently, tondũ ciana cia Alliance kũrĩ culture, kũrĩ that tradition. Wakinya kũu rĩ, ona nginya ũrĩa ũrareceive na maũndũ marĩa marekwo, marakwĩra we you are a student, we wĩ mũhotani. Ona kũingĩra, ona waingĩra ngĩti, ona ũkĩingĩra ngĩti ũguo, kwanza ngĩti hau ngĩti-inĩ rĩ, nĩ hau nĩyo ĩ ĩrĩ ũrerwo ingĩra na ĩ na ũkoima na ĩ. So onawe no in you atĩ niĩ ndĩ mũhotani. Then maũndũ marĩa ũgwĩkĩrwo traditionally, no kũthomithio maũndũ marĩa mo kũrĩa Alliance yakiumire na ũrĩa ciana cia Alliance ciĩkaga, na you behave like them. Rĩu ũragwata culture ĩyo, ũragwata tradition icio cia Alliance, gũtirĩ ũndũ ũrĩtiga. Ĩtagwo the Alliance culture. These are boys atĩ wathiĩ nginya rĩrĩa mathiĩ gũthaka, imwana igũthiĩ ithake mũbira, ciarĩkia gũthaka rĩ, ngĩmu yao igũcoka mbathi-inĩ, tondũ kũrĩa mbathi-inĩ rĩ, mena nginya mabuku that time makũthoma, makũrevise. Ciakinya thaa cia gũthaka rĩ, makaruta nguo, magacoka kĩharo, meaning they don't even care atĩ nyuĩ mũrĩ kuo nĩ arĩkũ. They nĩ moĩ kĩrĩa tũretha nĩ kĩna, tondũ mwana ũyũ is wired atĩ niĩ ndĩrenda ũgatuĩka engineer, niĩ ndĩrenda ũgatuĩka ndagĩtarĩ, niĩ ndĩrenda ũgatuĩka maũndũ mau mothe. Ũkaga mentored, ũkaga mentored nginya old boys ciũkaga, the old boys arĩa maumire kũu, akorwo nĩ a Anyang' Nyong', akorwo nĩ a Orengo, akorwo nĩ acio othe old boys rĩ, ũkona ciroka kwĩra boys, "This is the direction." Ũkĩenda ũgatuĩka ndagĩtarĩ rĩ, mũndũ athiaga na njĩra ĩno. So and the other boys and the nginya the arĩa maumire the other year nĩ maroka kũmera what to do nĩguo magĩke wega. So that tradition and cultures ciao icio nĩ cirũmagĩrĩra Alliance. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ, na the boys become proud of their school. Rĩu they are strong to serve and that is it. Rĩu nĩ njũĩ tũndũ tũingĩ tũu nĩ tũgũkĩoneka kũrĩa Isinya. Ĩĩ, tũrenda gũthondeka thukuru where we will be saying ĩno nĩyo Merisho, and we would want to do it in a Merisho way, na tondũ Merisho ĩminaga kongara. Rĩu tũrenda gũkorwo ciana who can conquer, nĩ ahotani arĩa marathiĩ kũrĩa in dunia, thĩinĩ wa world, they can conquer Nĩguo. in any aspect. Good. No mũndũ no ayũrie atĩrĩrĩ, bwana Kariuki, gĩthomo rĩ, haya hena mwana mũrutwo, hena mũrutani rĩu nĩwe, na hena ũrũgamĩrĩri wa cukuru, rĩu management, nĩkĩ yani cibatiĩ gũkorwo citariĩ atĩa nĩgetha performance ĩkorwo ĩkĩrĩa? Nĩkĩ gĩkua kĩrĩa kĩngĩ? Ĩĩ, tugaga atĩrĩrĩ, 65%, 65%, na ĩno ti research yakwa, ĩno research ĩkĩtwo nginya nĩ inspectorate, atĩ 65% ya performance ya thukuru rĩ, ĩndipendaga na indo igĩrĩ: good management and effective teaching. Atĩ ona mũngĩkorwo mũtarĩ na nyũmba, ona mũngĩkorwo mũtarĩ na irathi, Na korwo arimũ nĩ marathomithia wega na mũkorwo kũrĩ na good management, 65% ya result nĩ mũkũgĩa. Mũkorwo mwĩ nayo. 25% rĩ, yumaga thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo human, gĩtagwo resources, both human and material. Akorwo mũrĩ na mabuku magũthomithia, nĩ mũrĩ na ciana ira marimũ aya na materials ira magĩrĩirwo gũtũmĩra gũthomithia, 25% nĩ aingĩra. Rĩu ũngĩrora 25% na plus 65% rĩ, ndwagĩa 90. Icio nĩ 90, tũtigĩtie 10. Tigĩtie 10. 9%, Kang'ethe, yumaga infrastructure. Manyumba mama tumaga manene manene atĩ ma ngoroba na mangĩ ma thukuru marĩaga only 9% 9%, eh. thĩinĩ wa ithomo. Then gatigara kamwe. Kau nĩ Getagwo others. Others society. Na ithuĩ result ya kiuma rĩ, tũmbrimaga others, tukauga nĩ sponsor, tukauga nĩ aciari, tukauga nĩ kĩ, but those contribute only 1 Percent. percent. Mbũri tatha ĩ harĩa he mwarimũ na management, tondũ acio nĩo mena 65%. Rĩu ũngĩkorwo nĩ wagĩa na andũ arĩa moĩ mekaga ũguo, makagĩa management igakorwo nĩ effective, igakorwo nĩ biũ atĩ nĩ leadership nĩ njega, managers nĩ ega, rĩu magacoka makarehe arimũ aya magũthomithia wega. Nĩguo nĩguo. Mwarĩa icio nĩ mwamenya 65% nĩ mwagĩa. Mabuku na chemicals na kĩ, icio no kũgũra, arabu mũragĩa 90%. Good. So that's how ũguo nĩguo result yumaga. Yakũrigwo tondũ harĩ mũndũ ũngĩ tũgũteithia na ndereti ĩno, tondũ hakĩrĩ ona andũ makĩinvestĩte gĩthomo-inĩ, na rĩngĩ mũndũ nĩarigagwo cukuru yakwa rĩ, nĩkĩ gĩthiĩte, nĩkĩ ĩtarokwo, kaĩ na thĩna ũrĩkũ. Otherwise nĩ ũratũhĩgia mũno, bwana David Kariuki. We ũkoretwo ũkĩdeal na imwana. Why boys? Well, ndiũĩ kana nĩ luck kana nĩ coincidence, but ngoretwo ndĩrĩ mwarimũ for more than 30 years, 30 years experience. Na thĩinĩ wa 30 years experience ĩ, Kang'ethe rĩ, mĩaka 22 ngoretwo ndĩrĩ principal. Aya. 22. 22 years. Principal. Na mĩaka 4 nĩyo ndatuĩkire deputy, na mĩaka 4 nĩyo ndatuĩkire mwarimũ. Nyendauma college ndagire mĩaka 4 ndio ndĩrathomithirie, alafu ndĩratuĩka deputy. Alafu na ndauma college ũguo ndathire gũthomithia thukuru ya imwana ĩtagwo Chicago Boys. Ndauma Chicago Boys ngĩthiĩ Ngovio Boys. Na haya, na thukuru icio irĩ o kuo? By the Ngovio Boys. Ndĩciguaga. Gwaga boy Ngovio Boys na nĩ njũĩ no tuge kũrĩa yoimire, tondũ Ngovio Boys was doing kae ka thukuru kanini ka districts, ka district school. Na mwaka ũcio ndathire kuo nĩyo twagire namba 96 thĩinĩ wa Kenya. From 96 tũraga 58, tũrathiĩ tũraga namba 34, tũraga namba 22 mĩaka ĩyo 4. Kathukuru karatuĩka kahotani kau ka Ngovio Boys. Rĩu ndĩrarutwo Ngovio Boys, ndĩratwarwo kathukuru kanini ga kwambĩrĩria ga ciana 91, getagwo Kagumori kũrĩa Embu, ke next to the forest. Ibake andũ a Embu makiugaga getagwo gwĩtagwo Siberia because the place is too cold, heho ya Mount Kenya. Na ndakũrire ciana 91, na ndio ndathire kuo for one and a half years rĩ, kathukuru kau kagire namba 10, the most improved school thĩinĩ wa Kenya. Na twarĩ na ciana ithatũ, three boys and three girls, arĩa mathire university. Kuma ndakiuma kuo rĩ, nĩ kana kamwe tu karĩ karĩ gathiĩ. Kathiĩ university. Andũ marigagwo nĩkĩ, na nĩ just ũguo tũrakiuga management. Kuma hau ngĩtwarwo thukuru gĩtagwo Kegonge. Ĩyo rĩu nĩyo yarĩ ya boys pure. Kagumori yarĩ mixed, boys and girls. No kũrĩa Kegonge ngĩtwarwo, ndatwarirwo kũrĩ thukuru ya boys. What is interesting, Kegonge rĩ, niĩ ndaheirwo thukuru na nyũmba na arutani, no gũtiarĩ ciana. Aca, haya. Tondũ ciana ciakĩte ũguo in third term, ciakinya ciatikaria ciumia 2 ithiĩ holiday. Ciana ciarokire mũthenya ũmwe kĩroko na Monday, ikiuga nĩ ciahinga thukuru. Haya. Na ikĩra principal, "Bye." Haya. "Merry Christmas and Happy New Year." Principal aramũria, "Kaĩ mwana nĩ twahinga, nĩ twainũka?" Haya. Na imwana ikĩinũka. Gwatigirwo gũtarĩ thukuru. Haya. Ciehe rũtha. Ciehe rũtha na ciainũka. Indiscipline. Rĩu niĩ ndaheirwo ciacoka, rĩu igĩcoka nĩ niĩ ciakorire ndĩ principal. Ngĩcokia raini. Rĩu na kathukuru kau ndakorire nako it was doing not doing well, karĩ na mean score ya 4.2 ũguo. After 5 years ngiuma kuo rĩ, ĩyo thukuru yarĩ na mean score ya 8.1 double. Mambatĩrĩre kwambata kwambata na kathukuru ke namba 58 thĩinĩ wa Kenya. Rĩu hau ndio andũ a Meru macokire makiuga nĩ marenda ndĩgĩthiĩ Meru School, tondũ kũu nĩkuo ndarutirwo Meru, ngĩtwarwo Meru School. Naguo Meru School nĩ thukuru wa boys. Meru School nĩ thukuru ĩkaine mũno Eastern, tondũ Meru School nĩkuo andũ ta Mheshimiwa Kalonzo mathomeire, akina Mwĩraria, akina andũ arĩa ũiguaga othe a Meru rĩ, mathomeire Meru. Ona ũrĩa ũratũtwara rĩera-inĩ rĩ, etagwo Brendan Dubai rĩ, athomeire Meru School. Meru School. Ũrĩa ũratũma tuoneke mĩtambo-inĩ. In understanding be men. Ndio moto yao. Moto yao ĩkoragwo in understanding be men. Ndakwĩra thukuru ĩyo ĩndĩ ĩyo yarĩ na thĩna. Ndĩrakwĩra indiscipline, ngagethe ndå indiscipline we. Ndĩrakwĩra imwana ikavanga ũtukũ, ikoya ng'ombe ya thukuru, ikathiĩ kwendia. Haya. Ĩrĩa mavangĩte hamwe na kĩrĩa na butcherman. Andũ a butchery nao me harĩa metereire Land Rover makue ng'ombe ĩgathĩnjwo. Those kind of boys. Ndakorire thukuru ĩna mean score ya 6.1 na twekarire ndakarire kuu miaka 5. Mwaka wa gatano rĩ, thukuru ĩyo yakinyĩtie mean score ya 9.76. Wow. Kuma ndakiuma kuo matirĩ mahĩtũka hau. But the best maneka no heo. So the boys became good. Thukuru ĩyo ĩtuĩka number 20. Kĩu nĩkĩo yatũmire rĩu ndutwo Alliance. I mean ndutwo ciakago. Sorry, Meru School. Meru School. Rĩu ndĩratwarwo Alliance. Alliance ndĩrathiĩ ndĩrakora nayo mena mean score ya 10.3. Na within those 9 years twahotire kuma 10.3 at one time. Of course twae namba ikumi, twae namba imwe maita maingi muno. No ende the best mean score twagwatire turi Alliance ri yari 11.4. 11 11.4 11.4 nĩkũhetũka tuothe guothe. Ndĩrakwĩra kĩrathi gĩa ciana 361, 202 makagwata A pure. 202. Nĩ kĩgeranio makoragwo moĩ mbere kana nĩ kĩ? Aca. Nĩ andũ nĩ kũratĩrĩria maratagĩrĩria. Nĩ wĩra. Wĩra wĩ moko. Twakorire ndakorire Alliance ĩkĩgwataga A 46, tũrathiĩ A 58, tũrauma 58 tũrathiĩ 108, tũrathiĩ 132, 162, 181, 202. I mean you can see no kwambatĩrĩra tũrambatĩrĩra. Because ora mwana ira iretikia uri uraciara niguo ri imwana niguo niguo ciendete. I boys will do what they can do. Ũguo ĩyo nayo no thiri ĩngĩ. Boys maretikania na mwarimu ati you are no ũratũteithia. Imwana ciĩrutagĩra. Ta njĩra atĩrĩrĩ Bwana Kariuki, mwana wa max 200, max 300, no ũmũture akagĩa ĩ, tondũ cukuru ici tuonaga cioyaga 400, magana mana ma 30, mana ma 20, atĩ kama hajafikisha 400 ndangĩthiĩ cukuru ici nene. Ndakwĩra ndoimire kũrĩa ngũthi ngũvi yoyaga ciana cia 280, 300 na mahĩtũkaga. Ndagũtwara nginya Kagumo rĩ, kũu ndarĩ na ciana cia 190 na 220 na iragwata B plus na ikagwata A minus, ikathiĩ university. Kĩgonge the best twakoragwo nacio nĩ 320, 300 hau na no marahĩtũka na magathiĩ kũrĩa. Mwana aretĩkia na onererio ũrĩa kwagĩrĩire, gũtirĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo mwana ndahĩtũka gĩa kũnyita gĩthomo. Na nĩkĩo nyendeire boys, tondũ boys, one problem ma boys, they give up very fast. No lakini kimwana kĩretĩkia atĩ no kĩonwo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ ta ng'ombe ũramĩonia kũrĩma. Wamĩoha mũraũ. Ũramĩoha mũraũ. Ng'ombe ĩkũrĩma biũ. Boys need only to know the reason. Why am I doing it? Ndĩreka ũguo nĩkĩ? Magĩtĩkia atĩ I'm doing it for my own good. I'm doing it for my society. I'm doing it nĩguo ngeka ngagĩa gĩkĩ, ngagĩa gĩkĩ. Boys marerehwo hau. Ai ana gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ta tũhe thiri ya rĩrĩ, tondũ ũmũthĩ kwĩna maũndũ maingĩ, kwĩna ciana igũkorwo cigĩthiĩ form 1, mekwenda ona gũka gwaku Merisho. Aya, kwĩna kĩgeranio kĩa form 4 nĩ kĩroima, megũkorwo makĩenda gũthiĩ university. Kwĩ mũciari ũtarĩ ũramenya egũtwara mwana wake nakũ. No nĩ tũcagũraga cukuru mwana agĩka 80. Thiri nĩ kĩ ũgĩcagũra cukuru wĩ ta mũciari, tondũ mũciari githĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo magĩcagũra cukuru na mwana? Na mwana. Ĩtiguo? Ta twĩre thiri ĩyo, njoke ngũri kĩũria kĩngĩ ndaigua gĩũka meciria-inĩ. Mũciari nĩ agĩrĩirwo nĩ gũteithia mwana wake, because mũciari, you assume ena information. Kũrĩ amwe arĩa mena information, acio ndio ndĩragwĩthia ũhoro wao, na kũrĩ arĩa matarĩ marataũkĩrwo, because not all parents are educated. No an educated parent rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgwatana na thukuru nĩguo thukuru ĩmũteithie mwana ũyũ waku rĩ, angĩũria thukuru irĩkũ. The main problem tũrĩ nayo ũmũthĩ, bwana Kang'ethe, nĩ rĩmwe aciari mati, they are never involved, kana ciana ciathura o ũguo, gũtirĩ mũndũ ũra direct. Rĩu ũrore ciana iria nyingĩ ciathura thukuru ĩmwe, nĩguo ũrakĩona ciana imwe choices, 1 million children mathiĩ thukuru ĩmwe, na thukuru ĩyo ĩroya ciana 200. Rĩu ĩyo nĩ wasted chance. We nĩ ũrona marks ciaku i 300 hau, ndũngĩkinyia 400. Wathura Alliance, ũkoywo nũ? Na Alliance ĩkoya kana kamwe. Rĩu nĩ ũkwenda ũrore harĩa wega nĩguo mũndũ arore marks, na nĩkĩo ũrona ciana ingĩ iragwata 350 na ikowo thukuru njega mũno, because kũu nĩkuo mathurire, tondũ arĩa othe a 400 rĩ, mathurire iria iria cigũrũ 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 igũrũ, na nĩcio cioirwo. Rĩu ũranegena ũkiugaga ciana mwana waku aruma na 350, na ũrona atĩ nĩ aroirwo, na nĩ wakwa ndaroywo na ararĩ na 400. Nĩ choices. Choices yaku wekire atĩa rĩ harĩa class 8 ũgĩka choice rĩ, nĩ ũkwenda ũkorwo na information, na ũkorwo na number 2, tondũ na most of this information ĩ thĩinĩ wa internet. Thukuru ciĩkaga atĩa? Tondũ it's good ũthure mwana waku thukuru ĩreka wega, thukuru ĩna maandiri, kana thukuru ĩna what it takes nĩguo mwana ahĩtũke. Haya, good. Haya, rĩu rĩ, haha hena cukuru ya private na hena cukuru ya public. Private rĩu nĩ ta ĩno yanyu, Merisho. Merisho. Ĩyo nĩ thukuru ya mũndũ kĩũmbe. Ĩyo nĩ ya mũndũ kĩũmbe. Ĩyo nĩ ya managers, nĩ ya Rĩmwe directors. njiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo mwana ararĩ private, kaba athiĩte o private, anga culture shock or something. He mĩario ta ĩyo yaragio. Anani, I would advocate for that. Akorwo mwana waku nĩ ũrahota kũmũrĩhĩra bithi thĩinĩ wa thukuru ici cia kĩrĩa rĩ, cia private rĩ, take mwana ũcio ona secondary thĩinĩ wa private. Wamũtwara kũrĩa public rĩ, rĩu athiaga akagĩa nyamũ ũragĩta culture shock. Mwana ũyũ is used in a certain culture, tondũ irathi theru, kararĩa wega, kũrĩa arakoma nĩ kwega. Ũmũtware kũrĩa public school, ĩrĩa thukuru ĩrĩa ĩtarĩ na facility, Njiguaga matunyanaga irio. Aya, agatunyana irio, gũkoma nĩ dormitory, dormitory ĩrĩa ũrarorwo kuma this side, atĩ ona ũngĩrorwo ndũngĩgwa, tondũ gĩtanda kĩ next to mbamba tu mbamba. Wathiĩ bathroom rĩ, tũrikana bathroom iria tene twathambagĩra, ona ici no icio irĩ kuo, bathroom iria cia atĩ kũrĩa ciothe nĩ open, mũrethambĩra hau inyuothe, na maĩ nĩ mahehu, ndũkũgwata culture shock. No if you have na mbeca rĩ, mwana nĩ athiĩ private ĩno akiuma primary, athiĩ private ya secondary. Nĩguo. Ana kũngĩhoteka nĩ athiĩ private ya university, agũkore mwana, tondũ ekorwo ena nĩ stable. Nĩguo, good. He kĩũria kĩroka haha, bwana Kariũki, tondũ cukuru iria ciothe watũgwetera ũthomithĩtie mĩaka 22 ũkoretwo wĩ principal, harĩ ũrutani waku wa mĩaka 30, thukuru ciothe iria wagweta nĩ kũhĩtũka, kaĩ nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩkĩũringaga? Ĩtagwo Midas Touch. Well, ti kĩamba. Ũguo tũkiugire rĩ, wĩra wĩ moko. Na kũmenya ũramenya ũguo, ũkĩmenya management rĩ na gũthomithia, those are the yau nĩyo thiri rĩ. No guthii ugathondeke cukuru yaku ikorwo na good management ri na ikorwo na arimu mathomithie uramenya hau riu ciana no discipline ukorora na discipline ya ciana iroka wega ciana icio definitely ni guthoma na ciathoma no ikuhituka. Riu problem ira tukoragwo nayo ni munene nduri management gutiri ciana itiri thomaga itiri ciathiria syllabus itikahituka definitely ciana ici itakorwo itiathomithirio wega ona ingionio kigeranio no ikogwa no ikogwa itikahituka. Yeah, good. No Mericho ni cukuru njeru. Mericho ni cukuru njeru turamjiririe last year. Turambirie na form 3 twina one class kia form 3 na irathi inya cia form 2. Riu this year nio turona form ni form 1 nicio twetereire. We hope ri tukorwo twina irathi ithano cia form 1 na tukorwo na CBC. Tuli na nginya facility cia CBC. Na nginya all the three pathways ile andu marakiarĩria ũhoro wa CBC ungienda guciona ugucione Mericho tondu tuli na facilities cia kuganwo state of the heart. Akorwo ni ivaro cia muvira tuli na cia basketball cia football cia ki uri wona thukuru na status teire wonaga kuria Manchester ukomyone Mericho uguo ni kuhana ukore basketball ni twina njega na nginyagia running track niguo toguo facility iho na kuria ciana ri ikomaga na ikomaga cietaga ona ti dormitory ni cietaga halls of residence tondu ciana ikomaga ciana inya thiini wa cubicle imwe na cubicle iyo ingi nayo ina ciana inya gatagati hau ri ugekira bathroom bathroom igiri na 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 washroom. Yani mwana ucio ni tori aturaga mucii ni uria hanaga mucii gwaku mucii no guo hana no guo akomaga hau. Riu ni muramoya aciari maroka na maroka makayandikithia makoya marwa riu makarehe ciana ciao na rucio ri Juma Jumamosi 21st turi na open day. Open day ni kumina ni tukahingura mirango ya Mericho o muciari uria urenda kuona thukuru kana urenda kuona kiu turaria uhoro wa Mericho ri e free oke hau for 2 hours or for whatever time turi mutwara raundi okione kiothe uria arika niguo enda kuturehera mwana wake aturehere mwana wake niguo thengio muno bwana David Gideon Kariuki twambe tuikirie ni turacokereria amutita guku kuma gwo turaria uhoro wa githomo na githomo reke ndimwire andu itu ni gia bata makiria. Thank you. Thank you. Iga ũgima wa mwĩrĩ waku wega thĩinĩ wa ũria ndagĩtarĩ. Losses nĩ itũmaga andũ magĩe na wounds. Ciumaga relationships itarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kũnogora mwĩrĩ waku. Mataro ma gwĩbacĩrĩra mĩrimũ kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Mwaka ũtathirĩte mũtumia nĩ arwara cukari, nĩ arwara pressure. Ũthome njĩra cia kwĩmenyerera na gũikaria mwĩrĩ waku wĩna hinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ thĩinĩ wa Viusasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega. How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Kwĩnyitĩra rũgambi rũrũ rũke thimũ-inĩ yaku hihinya star 811 star 404 hash. Ririkana, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Thengio. Tũrathiĩ na mbere na ndereti ya gĩthomo. Ririkana ũmũthĩ nĩ kũratanywo maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE. Studio twĩna David Gideon Kariuki, mũrũgamĩrĩri wa cukuru ũgwĩtwo Merisho wĩ kũrĩa Isinya. Anakorwo arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa Alliance mĩaka mĩingĩ, o ũndũ ũmwe na toguo akĩigua history yake ya gũkorwo athomithĩtie cukuru nyingĩ. Na nĩ ndĩrerwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ ũrakũmenya, nĩ araririkana mũkĩruta wĩra nake kũrĩa Meru School. Aranjĩra Kamau geithia Mr Kariuki, na twĩ university arĩ classmate yakwa. Ũyũ etagwo Kariuki Mugo. Mũkiwa university mwarĩ mwarĩ kĩrĩa. Ndamenya. Nĩguo nĩ wamũmenya. He mũndũ ũrakena mũno nĩ kũigua kĩaria rĩrĩ ruga yaku. Haya, ũngĩ nake akanjĩra arĩ na marks 2 250, arĩ na 250 KCPE na KCSE agĩire C plus. Good. Ĩni. Ĩtikũgeria. Ũgeria mũno. Kũu nĩ kũgeria mũno. Nĩ ndaigua wagweta ũhoro wa tell Mr Kariuki is a real performer. He taught or rather managed Kegonge in Embu and it did well. Yes. CBC ndaigua ũkĩmĩgweta nĩ njega na nĩguo CBC aciari ĩna makayaga. Maũndũ mega na CBC ũrĩa problem ĩrĩa tũrĩ nayo rĩ nĩ ũrĩa tũramĩrash, but CBC ĩna maũndũ mega mũno. Kang'ethe, niĩ ndĩrathiĩ, I have ever gone thukuru, I mean, kũrĩa gwĩtagwo Finland. I've traveled to Finland hĩndĩ ĩmwe, na Finland ĩ ĩkaga nĩrĩo nĩyo nĩkuo CBC yoimire. Oh. Eh? Kũu twana tũthomaga wega tondũ gũkũ ũrona gũgĩtuĩka you are learner centered, atĩ ciana nĩcio iratongoria kũu. Ũguo nĩguo CBC yendaga gũthomithio, but kũu nakuo rĩ, kĩrathi gĩtithiaga more than 22 students, kĩrathi kĩmwe. Kĩrathi kĩmwe. Na kĩrathi kĩu gĩa twana 22 rĩ, kĩna arimũ erĩ, aya mwarimũ ũrĩa arathomithia na mwarimũ ũngĩ arĩa thutha arandĩka. Kang'ethe rĩ, ũguo ahana rĩ, aroneka ũyũ agĩrĩirwo gũthiĩ gũtangaca, ũyũ agĩrĩirwo gũkorwo e mwarimũ ũyũ. They can see the competence, nĩguo ndĩrageria kuga. Ĩĩ, nĩ marona pathi ĩrĩa ũngĩthiĩ tondũ nĩ magũaceci, nĩ moĩ twana tũtũ by name, nĩ moĩ twana tũtũ ũrĩa behavior, nĩ moĩ twana tũtũ ũguo matũĩ wega, tondũ mwarimũ arĩkia gũthomithia ũrĩa ũngĩ nake magũikara thĩ makombe notes, wona Kang'ethe ahana atĩa. Aya mwana ũthi ũrathiĩ mũthe mwena ũrĩkũ. That's direction. No rĩu thiĩ gũkũ gwitũ rĩ, tũrathomithia ciana 60 in one class, nĩkĩo kĩrathomithio nĩ Kang'ethe nĩ mwarimũ mwarimũ ũmwe. Mwarimũ ũmwe, mwarimũ aratũmĩra round speaker gũthomithia ciana CBC. Mwarimũ arĩmenya competence atĩa? Ũkamenya mwana ũcio njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo gũthiĩ nĩ ĩrĩkũ, ana nginya kũmenya mariĩtwa ana ndũĩ. This is where we are going wrong. Ona kũmaka wĩra wao rĩ, ciana 60 rĩ. Ni difficult. Rĩu kwĩna a lot of investment ĩrenda ĩkwo, a lot of infrastructure ĩkwo, na arimũ makorwo me trained, na arimũ makorwo marĩ ho. So twĩna wĩra mũingĩ wa gũthiĩ CBC ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ CBC. Ĩno tũrathomithia nĩ mũhano wa CBC rĩu, na nĩkĩo Kaĩrabatara tũrakiuga kĩ CBC, na CBC. Nĩkĩo tũrakiuga akorwo nĩ ũkũrehe mwana waku Merisho rĩ, nĩ tũgũkũthomithĩria CBC, tondũ irathi citũ nĩ 35, tũtiũ tũkagia hau. Kĩrathi gitũ twĩna all the facilities. Akorwo nĩ laboratory ya CBC twĩnayo, akorwo nĩ music, akorwo nĩ French, akorwo nĩ sport, akorwo nĩ kĩ, tio gũtikire tũtarĩ nakĩo. Akorwo nĩ computer rĩ, ciana citũ ithomaga na smart board. Kũu gũtiandĩkagwo kama ũguo, gũtiandĩkagwo na jaki. Aca. Aca we. Nĩ smart board. Nĩ smart board ya arĩa no gũtwara ũgũcũacũa, yeah, so ciana nĩ ciũĩ. I mean, kũrĩ na that facility nĩ njega, infrastructure ĩrĩ ho, ti atĩ kĩrathi tũretha, kĩrathi kĩ hau. Ĩ mwĩ Isinya ha, by the way? Twĩ awakinya kuma Isinya is about 6 kilometers kuma Isinya town. Rĩu but off the road nĩ only 200 meters. Wahĩtũka Isinya, ũkũthiĩ just like 6 kilometers, arabu about 200 meters wa gũthiĩ. Koguo ona hena kĩbaũ mũndũ Hena nĩekuona. kĩbaũ kĩega kĩandĩkĩtwo Merisho School. Ũkũingĩrĩra hau na watonya ũguo no ũkĩona. Ĩĩ. Itatwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mwana mũkĩgu? Ũngĩrwo atĩ ũcio- Tumi no gũtirĩ mwana ũngiuga nĩ mũkĩgu, tondũ gũtirĩ mwana ũtarĩ na kaũndũ gake karĩa angĩkĩra, atĩ onakorwo nĩ araremwo nĩ chemistry, mwana ũcio nĩ oĩ music. Mwana ũcio nakorwo ndoĩ music, no nĩ oĩ gũthaka mũbira. Messi no korwo ndoĩ kwandĩka chemistry, no Messi no nĩ mũhotani, nĩ ngũti, ĩtagwo ngũti. Yeah? Greatest So, of all time. Greatest of all times. Koguo kũrĩ kaũndũ mwana angĩka, na ĩyo nĩyo tugaga talent, na ĩyo nĩyo tũngĩenda kũruta kũrĩ mwana. We only need to realize mwana ũyũ kĩrĩa Ngai amũhete nĩ kĩ. There is something that child is best for. Gũtirĩ mũndũ ũtakĩheo gĩake, atĩ kũrĩ kĩndũ kĩrĩa you are the best gift kĩrĩa Haya. gĩakwete. Nĩguo mbona Kariuki, rĩu ngeyũria atĩrĩrĩ, na nĩ njona mwĩroreri no areyũria, no ũngĩmenya mwana ena talent, nĩ mũciari, nĩ mwarimũ, no mwega kũgundũra talent ĩno? Nĩ mwarimũ. Nĩ mwarimũ. Mwarimũ ena better position, tondũ mwarimũ nĩ akũ expose mwana to various skills. Rĩu ũngĩũka harĩa Merisho, nũkũheo ũgathake mũbira, basketball, ũheo swimming pool, international standard, ũheo athletics, ũheo music. Rĩu indo ciothe warora ũguo rĩ, ndũĩ nũkũrora wone kĩrĩa ũĩ gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ. Tarora mwanake wĩtagwo Omanyara. Ĩĩ, ũyũ wa Mũthaki. Ĩĩ, ĩĩ. Omanyara akiugaga ke athakaga rugby at one time, no e thĩinĩ wa rugby rĩ, akiona nĩ arateng'era ona gũkĩra andũ arĩa angĩ Ĩĩ, marathaka nao. Marathaka nao. Akĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ, tageria athletics. Ũmũthĩ Omanyara rĩ, nĩwe njorua. No Africa na angĩatũrire hau na rugby na gũtirĩ andũ angĩ athire. Aya, rĩu nĩ gũkĩrĩ aciari meragwo nĩ mwarimũ magakararia. Ĩni. Mwarimũ akera mũciari, na nĩwe mwanake waku tũrona ĩni ũyũ nĩ mũini. Mwaciari akauga niĩ wakwa agĩine aine atĩa? Ĩni, tondũ thĩna rĩu Kũhũthia. ĩrĩa tũrĩ nayo nĩ aciari matũrĩ o harĩa tradition ĩrĩa ũrĩa twatũraga tene ng'ethe rĩ, atĩ mwana waku arathoma agatuĩka mwarimũ, ũyũ agatuĩka ndagĩtarĩ, ũyũ agatuĩka engineer. Mũciari akarigwo nĩ kwagĩire other courses, other skills iria twĩ nacio rĩu, na nĩcio ta rĩu akorwo nĩ ũini rĩ, kũrĩ mũndũ mũini agatuĩka njorua, nĩkuo nĩkuo mbeca akĩrutaga. Kũrĩ mũndũ mũthaki mũbira, yo nĩ professional, ĩkamũtwara mbere. Ĩĩ, ĩĩ, Yeah? Na marĩhagwo wega. Marĩhagwo mwega mũno. Mũno, ĩĩ. Tondũ mwana ena kĩheo to kĩrĩa gĩa traditional. Rĩu aciari magĩrĩirwo kũhe mwarimũ wa chance na nĩguo mwana arehe arutĩrwo kĩheo gĩake Nĩguo. kĩrĩa enakĩo. Good. He mwarimũ wĩtagwo Mr Jagon akona cukuru wa primary wĩtagwo Mareira, arakena mũno nĩ ndereti ĩno, na akanjĩra nĩ aretĩkania nawe Mr Kariuki ũhoro wĩgiĩ percentage of success in schools. Thank you. Mwarimũ andũraivagwo nĩkĩ? Tondũ mwarimũ ena ciana nyingĩ arathomithia, gwĩ tũremi, gwĩ twathĩki, ndũĩ twĩ tofauti. Ĩĩ, mũno. Ndĩũragia atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndikaga ndahota gũthomithia, nĩkĩ kĩmũndũraivaga inyuĩ ta arimũ hĩndĩ ĩrĩa Mwarimũ ndandũraivagwo nĩ mbeca, tondũ mwarimũ ndarĩhagwo wega mũno, no lakini mwarimũ, arimũ arĩa ega, kwĩna that inner drive ya kuona mwana nĩ a succeed. Rĩrĩa wona mwana ũyũ arokire atoĩ na nĩ amenya, ĩyo yakwe motivation. Number two, wakira wona success ya ciana ciaku na kũrĩa irathiĩ, igakũhe even a better drive. Nĩkĩo wonaga arimũ matikũraga, tondũ ta rĩu haha tũngiuma nawe haha Kang'ethe rĩ, tũgacemania harĩa na imwana ũrakĩigua kiuga ũrĩa mwarimũ wakwa, that saying atĩ ona rĩrĩa wakũrire ciana irona no wamateithirie, you are the reason why they are what they are. Ĩyo ĩyaga mwarimũ a lot of encouragement, a lot of drive. Ona gwĩka makĩria ya ũrĩa ũrekire. Nĩguo. Ira. Hĩndĩ ĩyo tũgũthomaga ngathĩti-inĩ watũkorerera twĩna Benjamin Wangari, tuona gĩthomo nĩkĩo gĩkũheo mbeca iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa budget, megũkinyĩrio hakuhĩ birioni 600. Nĩ priority ĩmwe ya maũndũ ta mana matano ma president kana thirikari ĩno njerũ twĩ nayo. Ũgwĩciria nĩkĩ kĩratũma gĩthomo kĩrekĩrĩrwo nĩkĩ? Kĩrekĩrĩrwo tondũ kĩu nĩkĩo key to development, na ũndũ wa kũ develop human capital ĩrĩa tũrenda nĩguo tũhote kũ develop na tũhote gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa global world. Rĩu no nginya andũ makorwo mena gĩthomo, makorwo mena skills na attitude iria irendekana na knowledge nĩguo mahote kũingĩra thĩinĩ wa the world market, tondũ ndũngĩingĩra kuo ũtarĩ na those kind of skills. Ũguo nĩguo thirikari ĩno ĩrarora nĩguo andũ imwana cione wĩra, tondũ one problem ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ Kang'ethe nĩ ciana citũ nĩ no thĩinĩ wa kĩrĩma ciana gũtirĩ no kũgwa, ciana cia kahĩĩ ciatuĩkire ũguo, particularly imwana cia gũtirĩ kũndũ iragĩthiĩ. So twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna skills icio nĩguo ciana onakorwo gũtirĩ wĩra Kenya rĩ, kũrĩ na wĩra Qatar. Onakorwo gũtirĩ na wĩra Qatar, no tũgĩthiĩ Saudi Arabia kana tũthiĩ America kana tũthiĩ Australia kana nĩ atĩa, tondũ tũrĩ na skills iria irendekana. Haya, good. He mũndũ ũroria, ĩ cukuru ĩno ya Merisho rĩ, watwĩra Isinya, nĩ ndukanu ciana kana no boys itheri? Boys only. Oh. Ndiakwĩra it's home of the boy child. Kũu twaragia ũhoro wa boy child tondũ ũcio nĩwe tũrenda kũrora, tondũ boy child tũroneka ta akanyĩrĩirio kidogo. Mwĩkaga atĩa nĩgetha imwana itikarũe? Tũrĩ na mentorship, tũrĩ na kĩndũ twĩtaga mentorship, na nginya tũrĩ nginya professionals, na ithuĩ arimũ na nginya tũgeta professionals matũteithie thĩinĩ wa how to mentor. Tũrĩ na chaplaincy, tũgetaga nginya, twĩna nginya preachers magoka magatũteithia na chaplaincy nĩguo ciana ĩko arĩa spiritual. Na number 3, twakorwo twĩna kĩndũ twĩtaga role models, ĩtũkametĩra andũ arĩa angĩ mana mũndũ wanarukundĩra, mũndũ wanaruona. Wanaruona na narũmenya. Ĩni tukamatwarĩra hau. Ĩĩ, and most important, tuka combine na mũciari, tondũ Kang'ethe ciana citũ irora gatagatĩ ka mwarimũ na mũciari. Kũrĩ mũciari o harĩa oigire ke nĩ arĩire bithi, ndagwatagwo mwana wake nĩ Maria Thingi. That's a saint. Rĩu mwarimũ angĩmũhutia kana we nĩwe ũtoĩ mwana wakwa, lakini we mũciari nĩwe ũtoĩ. So we encourage combination ya mũciari na mwarimũ, tondũ me hamwe ũguo rĩ, makahota kũhũra mũbira ũkathiĩ mwena ũmwe, in one direction. Tareke ciũria ta igĩrĩ ũguo tũrĩkie, na ndiĩ kĩũria gĩkĩ ngũkũria atĩa, no reke ngũrie na ũndekere, tondũ kwĩ mũtugo ũkĩte, itoĩ kana nĩ mũtugo wa ageni kana nĩ mũtugo wa gũkũ, no nĩ kũigua ũndũ ũcio ũkĩgwetagwetwo. Mũtugo wa kahĩĩ na kahĩĩ, nĩ wanyita, kana mũndũrũme na mũndũrũme, nona mwĩkaga ta kũhũrana na mũtugo ũcio kũrĩa macukuru-inĩ, tondũ nĩ boys itheri na nĩ tũraigua. Nĩ wanyita kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũũria? Ĩĩ, mũno. Kamũtugo kau mũhĩa wa Maina wa Inooro FM agetaga kahũra ũmwe. Wĩkĩte ũguo, tũrĩ na arimũ aingĩ mũno thikũ ici, arimũ a social media, kũrĩ arimũ kũrĩa TV gũkũ tũrona we are trying to copy maũndũ maingĩ, na ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa tũrakopĩ, tũrakovia matarĩ mega. No wega witũ kũrĩa Merisho rĩ, for example, ndiakwĩra ciana ikomaga o inya thĩinĩ wa cubicle ĩmwe. Mũico wa dormitory ĩyo rĩ, o mũico wa hostel ĩyo rĩ, nĩyo mwarimũ witũ akomaga. Tũrĩ na mwarimũ every floor, mũico ena nyũmba ya mwarimũ, bedroom cigana? Igĩrĩ. Mũico mwarimũ ũcio, mwarimũ atũraga kũu na ciana dormitory, mentor to provide father figure, na kũngĩkorwo kũrĩ na kaũndũ ĩ hau. So as we are providing mentorship nginya kũrĩa nĩ ũndũ wa leadership, rĩu mwana ena handũ angĩripota, so we are sure atĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩka atĩa, ũngĩkaka kũu na Of course no tũrageria kũmera these are social things that are coming, no nginya tũkageria kũma-guide ũrĩa kwagĩrĩire, counseling and guidance and counseling, nĩguo matikathiĩ direction ĩyo. But rĩu thukuru imwe ciana ciarekereirio itũraga ici dormitory, na kũrĩ mũndũ wakobirie tũndũ tũtarĩ tuta tũtũ, mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Rĩu nĩguo maũndũ maroneka. Haya, ndauga ngũrie. Nĩ weka wega. Tondũ nĩ wega kũria, na angĩkorwo he mũndũ ndahĩtĩria nĩ kũria kĩũria kĩu. Aca. Ndũrĩ rĩngĩ no akorwo he mũndũ wa mũthemba ũcio. Tondũ tũrerorwo nĩ andũ aingĩ. Ũguo nĩ kĩũria ndoria, tondũ ona nĩ gatiba kana mawatho ma bũrũri ũyũ nĩ maregete mũtugo ũcio. Ta twĩra atĩrĩ, tũkĩrĩkia, Bwana Kariũki, kũhĩtũka kĩgeranio kana kũgũa kĩgeranio kũrauga atĩ harĩ rũciũ rwa mũrutwo kana mwana? Kũgwa, of course, wagwa rĩ, you have to start afresh, tondũ rĩu nũĩ ũĩ wahĩtũka nĩ ũrathiĩ college kana nĩ continue na exam na mũtũrĩre waku. No wakĩgwa rĩ, no ndũĩ rĩu you have to start afresh, ũmenye direction ĩrĩa ũgũtake, nĩ ũmenye rĩu kana nĩ kothi ũkũthiĩ ya mũthemba ũrĩkũ, na what is it that you have kĩrĩa kĩngĩgũteithia ũkapambana na ulimwengu. No wahĩtũka no ũgũthiĩ gwĩka medicine yaku kana no ũgũthiĩ gwĩka engineering yaku. No ũrĩa ndingĩenda kwĩra arutwo particularly, let the grade not define you. Eh? Kĩu nĩ kĩthũngũ. Let your grade ĩrĩa ũkũgwata ndũkareke kũ define atĩ tondũ nagwata D na niĩ andũ ulimwengu wothe monaga ndĩ mũkĩgu. Aca, there is something you can do. Good. Even with that D, kũrĩ kaũndũ ũngĩka. Nĩguo. Thiĩ ũgeke, ona ũngĩambĩrĩria harĩa thĩ, ona ũngĩambĩrĩria na certificate kana ũngĩambĩrĩria na kĩ, no, you can still do something. Nĩguo. Ĩni. Thank you. Mbere ya tuinuke rĩ, allow me to tell a parent one thing. Tuge ũhoro, ti tuinuke. Tuge ũhoro rĩ, allow me to tell parents maũndũ merĩ. Number one, our dear parents, nĩ mũkwenda mũran invest in your children, not for your children. Problem ĩrĩa twĩ nayo kang'ethe na makĩria rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, we are investing for our children, atĩ ciana tũkatuma nyũmba nene mũno magoka gũtũra, nĩ magoka gũtũra nyũmba ĩyo. It is not true. Ũgũtuma nyũmba ya ngoro ya bedroom ithano, mũgatũraga kũu na popo ciĩtagwo atĩa? Fufu but nicio ũgatũra nacio kũu, tondũ mwanake ũyũ waku ndarenda gũtũra kũu, kĩarenda gũthiĩ gũtũra London kana arenda gũthiĩ gũtũra Czechoslovakia. Rĩu we wa investire ũguo, na nĩkĩo ũrona ciana citũ irathiĩ abroad igĩũka irarehwo in a coffin kana igoka izobi cianyuire mandawa. Please take a moment, mũciari, to talk to your son. Mwarĩrie mwana ũyũ ũcio, ndakora ona wathiĩ nja nĩ akaririkana mami nĩ anjĩrire. Ona angĩthiĩ form 4, ona angĩkorwo arĩ kĩrathi kĩrĩkũ, please parent, ndũgatige kwaria. Invest in hau amenye mũno atĩ mami nĩ oigire, dadi nĩ oigire. Invest in your child. Good. Number three, number two, ndio mbega ndio akiuga, be a role model. We have no other way, tondũ wĩna ciana teenage rĩ, tuĩka tuĩka mũciari kĩonereria. Kĩonereria. Kĩega. Ini children are not good at listening at us, but they are very good at imitating us. Ciana citũ they are not very good gũtũthikĩrĩria. Ta gũkobia. Ta gũkobia. Kang'ethe watwara mwana waku harĩa Hilton, wagũra wagũrĩra nyina Fanta, wagũrĩra mwarwa wa nyina Coca-Cola, we wagũra karĩa ĩyo no amenye ĩyo ndĩrakĩgweta. Karĩa ka ngiri. Wanyua igĩrĩ rĩ, ũroneka ũkenete gũkĩra rĩrĩa wambĩrĩirie. Rĩrĩa ũrĩkorwo ũtarĩ ho rĩ, why will the boy not drink that one? Iyo ndari aranyunyaga nĩ njũru, no ĩro ndari aranyuire arakena rĩ, ti njũru. Nĩyo ngwenda. Children, gũtirĩ mũndũ wa ciana aciaragwo na e mũrĩu, e mũrĩu kana vangi kana kĩ. Mwana aciaragwo e mwega. Nĩ kuoya moyaga mũtugo ũcio. Ũguo nĩ kuoya woyaga. Thank you. And lastly, parents, motivate your children. Ikwĩra mwana, "You have done well, keep it up." encouraged. Rĩu mwana aroka e namba 10 ũramũria namba 1 rĩ kae na maitho maigana kae na mĩtwe mĩtwe ĩrĩ nĩ gĩtũmi ya gũcindire. Mwana ũcio agũtuĩka discouraged. Please encourage your children nĩguo mathiĩ magerie ũndũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩ encourage agatuĩka kĩndũ kabisa. Thank you. Ciugo cia goro muno na cia bata. Thank you muno. Karibu. Thank you muno bwana David Gideon Kariuki, mũrũgamĩrĩri wa Merisho School ĩrĩ kũrĩa Isinya. Hau kabere anaruta wĩra mĩaka mĩingĩ na cukuru nyingĩ mũno ihĩtũkithagia arutwo ona ta cukuru ũgwĩtwo wa Alliance High School, na mũthenya wa rũciũ nĩ makĩrĩ na igongona rĩu rĩa gũkĩhingũra thukuru. Asante na thank you muno. Kaingĩ na kaingĩ nĩ ũrĩũkaga tũkaria maũndũ macio makoniĩ gĩthomo. Thank you David Gideon Kariuki. Twambe tũcanjamũke nyĩmbo ta igĩrĩ ũguo nĩgetha twarie na Man Kush ũhoro wĩgiĩ kĩhiko gĩa kĩrĩu. Kũratuĩkire atĩ andũ 7 marenyitĩrĩra mũndũ ũmwe. Icio nĩcio tũracira na Man Kush. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite with 100 MB of. Get Schoolflix Data Pass. Simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Juma, thaa igĩrĩ cia kĩroko ũkoragwo na kĩ doctor? Bũrũri wa ciana. Gũkũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ tũmũrehagĩra maũndũ maingĩ ta ng'ano. Tene tũcũthĩrĩrie ũracũthĩrĩria gatirica-inĩ. Tũgera kitwo Bibilia, taranda, gũthũngũtha, ona kũina.